Shirigi ni 50. Very good. Otira mondo wanawana, otira wengani wiki, nekyo daone yana, makoine makungai, orevi kano yagara, oya odavi bere, modo moyo, tugeni moragi, bihanga yapayo, noreri kashira, yumagara na kishoka, Diwetekera kwironga nashuwa shakanwagakwa todore nenderore inyawa moyo nageku weravira maondo mega jugende mora vime yumagara nangishoka jugende mora vime Juliana mora vimara Mihawa ya payo Noere kashiro Yumagara na gishoka Nete mora vimara Ndagari kama vimoyo Mayami mora vimara Akinyama magoro makora Odongo yekore kore Iravi mosi yakora Namome shiri yamakora Vava omere kerie Nakore kore iravi mosi yakora Irede mora Juliane mora Vihama yapayo Noere kashira Yumagara na kishoka Nede mora vimara Nagari kama Hallelujah. Nona robaru era Kenya devi wanyi na waga toto. Nyadwara ngoro mche Akerege Nokara kejemaniwa Nyadwara kendo Natigado kere mudanya Nakabidana moravu Juliana moravu Yama yapayo Urega shire Yumagara na gishoka Nede moravu Oshweta gotona wagesheha aka manyare rweboroeta wa muthenyo oyo na niguo twarathira oyo wa the 1st of July mihango ito yothe ngai akamirathima na ekagacira guku niguo kameme na nie njitagwo Wakiru yes Samuel Kejo original mitambo-ini. Very good. Ucio muhotani wa mbere wa 2,290. Na reke ngwire 2,200 angirora thimu yake ndagikeno ri. Ena mbeca icio. Felista ngiginyita thimu yaku urore ukuona mbeca ciaku ci thimu-ini yaku. Please. Ndagikeno turaria nawe. 2,290. Yes. Atire muhoyo ni mbeca ugakorwo nacio papo hapo. James Gathega thimu-ini yaku theci turaria nawe mbeca ciaku utiri muhohio 2,290 ci thimu-ini yaku nawe muthikiria tondu turacoka na mbeca itahana mbeca thi haria thimu-ini yaku M-Pesa lipa na M-Pesa business number wikire 407 21 69
account wekire ritwa Kameme Ciringi. utume ciringi gana rimwe Tucokererie mbeca itahana mbeca na nitugucokereria na njorua ya gothi na tukung'orang'orerie nginya thimu tuigue mbeca icio ni uraciona thimu-ini we wi mwena yocio hatakiri undu tondu nitugukorwo nginya na hotania bonus hatakiri undu mathaa ukamenyithio ni Petans Kenya thukuru uria urathingata mawatho mothe ma kwigita na COVID-19 na riu Petans Driving School and Computer College ni maracokeria arutwo othe a form 4 ngatho tukamwira inyuothe hongera Yesukuru uria utongoretie ari kubundithia andu aingi murutwo othe uria yandikithia Petans Driving School and Computer College araheo 30% discount. Oho, ni arathomithio theory lessons na computer courses online kuhitukira Petans Online Student Portal. No weyandikithie kuhitukira thimu yaku hihinya *483*4# urumirire makinya tusherere Kiambu Petans Plaza, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Dandora, Kariobangi, Tasia, Buruburu na Koge Koige. Thimu ni 0721 328383. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayoka muingi ukireherwo ni Cooperative Bank salary account. Riu twathi kucemania ithuothe ri nona ni tukurehe haro tu ni tondu nguthambagia ngari haha ri twaigua hwi twaumira tuona andu ngari yakinyire ri haha twamberia kuga nditino ni very dangerous kuri andu aya ni ingikuria ndinyihitie twika wa gucoka mucii na ihenya umuthi wikibiki ri 150 urathaga wambithira na rate igana ta double uma wigiririku no shaba Ithe wa mwanake wa miaka 17 kaunti-ini ya Nyandarua arenda kihoto githamake thutha wa gikuo kiria kiriga gutafanirio kumucie kwa showe na brokers wendia-ini wa waru no maragagia arimi kaunti-ini ya Nakuru. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa ithano cia rũcinĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Ithe wa mwanake wa miaka ya ukoro wa 17 uria ni muikari wa itura ria Kiambogo Kibĩbĩri kaunti-ini ya Nyandarua riu arenda uthuthuria muhinyu wa maabitha a borithi niguo gukurana atabania a njuragano ya mwana wake uria ukoretwo agiikara na showe na uria ninge urakuire na njira ya kiriga. Samuel Maina augite ati muruwe akoretwo akiherithio ni showe mari hamwe na tatawe. Ninge arauga ati riboti ciegie muruwe kunyua thumu niguo kwiruta muoyo ni cia kuhithirira njuragano iyo. Njĩtagwo Samuel Maina na ndenda kuona kihoto kia mwana wakwa ũragĩtwo na ndenda nyone kihoto gĩake na borithi ĩkĩharaka mũno nigetha mwana ũcio nyone kihoto gĩake. Araikaraga na showe na rĩrĩa ndĩrathire ndaigua mwana nĩaratecwo mũno ndathire ndatũma athuri a nyũmba kuma mũgĩre magirio mwana ũcio ngĩtũma headman ndathire rĩu ndagĩka ya mũico ndacoka kũigua mwana nĩ mahũrĩte na makoraga na mocarĩ ndathi mocarĩ nderwo mwana ndingĩona no nduo nĩ ara mamũigire rĩu ndĩrenda kihoto kĩa mwana ũcio gĩcario na ihenya mũno ũrĩa kũngĩhotekeka. Ena mĩaka 17 na aretagwo John Mũniũ kuma Kĩambogo kũrĩa Karia-inĩ na maraikaraga na showe cũcũ wao tondũ mamu wao nĩ abacire rĩu mwana ũgĩtuĩka mbĩkare na showe. Hamwe na ũguo nĩ ahithũrĩtie atĩ igeria rĩa gũthamia mũrũwe kuma mũciĩ ũcio wa showe nĩ rĩraringĩte ihiga ona thengia kũhũthĩra wabici ya headman wa itũra rĩu. Ndaigire mwana nĩ aratecwo mũno rĩu ngĩoya makinya makwa kũmũtũmanĩra nĩgetha anjokerere niĩ njikare nake makĩrega. Ndagĩka ya mũico ndaigire mwana nĩ moraga rĩu marahenania mwana nĩ ndawa anyuĩte na ti ndawa anyuĩte mwana nĩ kũhũra mahũrĩte na arĩa mamũhũrĩte nĩ marorire othe no hena ũmwe ũtigarĩte ũrauga atĩ we ndekũra ona thirikari yoka we ndekũra no nĩ ekuga ũrĩa wothe gwathire na mbere na arĩa maheanĩte wĩra wa kũraga mwana. Ingĩenda borithi ĩke ũtuĩria wa naihenya mũno nĩgetha nyone kihoto kĩa mwana ũcio nĩgetha niĩ meciria makwa makome maiganĩru. Mwana ũcio aigĩtwo thibitarĩ ya JM mwena wa Ol Karau. Na maafitha a thirikari ya kaunti ya Narok kunyitanĩri na maafitha a ũgitĩri rĩu nĩ mahinyĩrĩirio kũnyitanĩra na arĩmi a waru kũhukia brokers wendia-inĩ wa waru na arĩa makoretwo makĩagarara watho wa ũgũri na wendia wa waru ũrĩa wagathĩkirwo kũrĩ mwaka wa 2019. Mũgũre wa Ngũgĩ nake nĩwe mwandĩkĩtwo wa mohoro kaunti-inĩ iyo ya Narok. Arĩmi aya arĩa mathiĩte na mbere gũkaya makiuga no mahinyĩrĩrĩkĩire kuona brokers no mathiĩte na mbere kũgũra waru na makonia mekĩrĩre mũkana kwa sababu hii kilo ingine ambayo tunaambiwa kata 4 kata 3 kata woga nyoka bila sumu, hiyo kitu imetusumbua na imetuletea hasara.
Riu mahoete thirikari gukurira aguria ya maitho makiuga ni makoretwo makimahenia na oho kuria maabitha ugitiri gukoragwo mari cemba nyambo-ini makiuga umwe wao angioerwo makinya mahiu ma watho aria angi maya gwitigira guthie na mbere kumahinyiriria. Wasimame kwa strict kuangalia hawa watu kwa sababu wanaweka hapa kwa mlango kilo 50. Huko nyuma ya gari steki ya kwanza na ya pili na ya tatu wanaweka kilo 100 na zaidi. Kwa hivyo watu ya baria waangalie kwa sababu tunanyanyaswa. Wakisimamia ama wapeleke gari moja tu ihakikishwe imefikishwa kotini, hiyo biashara yoyote itakuwa imeisha na tutapona tukua wakulima. Ni watho wambikirwo mwaka wa 2019 uria utanyitwo gukorwo giteithura arimi a waru kumana na brokers uria wathiriirie waru kuguragwo na makonia ma kilo 50 na wothe ungiagarara watho uyu agiriire kuhurwo faini ya shilingi 500 kana kioho kia miaka 3. Kipimo ya viazi ambaye inakubalika kuuzwa ni kilo 50 peke yake, na ule ambaye atathubutu kuvunja hiyo sheria atapigwa fine kotini ya shilingi 1500 ama miaka 3 gerezani ama yote mbili. Kameme kayuka muingi 101.3 kaunti ya Narok. Jitagwo Mugure wa Ngugi. Athocia mwanya Mugure wa Ngugi. Na muthia thirikari ya kaunti ni irendwo inyihanyihie marihi ma igoti kuri ene irabu cia njohi na gicunjĩ kia 60% thutha wa ruhonge rũu kugumirwo ni ihinda irito ria kiwonjoria kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Wambugu wa Githinji nake niwe mwandĩki wa mohoro kaunti-inĩ ya Nakuru mwena wa Naivasha. Niritana rikitio ni muikariri giti wa ngwataniro ya ene irabu na mikawa wa Boniface Gacoka akiuga mathaa mari irabu ikoretwo ikiruta wira ni manini muno. We are right now operating for 2 hours, that is from 5 to 7. So we are still calling on our governors to hasten the conversation and the negotiation that is there between the National Bar Association and the different counties, that they give us a bargain of what we've requested, which is 40% of the licenses. That is the only amount we can be able to pay at this moment. Gacoka ni thiete na mbere kuga no county 21 imekuite na gwitikira kunyihanyihia marehi macio. From the counties, in which case we have 47 counties, 21 counties have accepted to waiver, including Nakuru County, Murang'a and the others, but we still have other counties that are still they are still engaging our members. Oho Gacoka ni thiete na mbere kuga wona maundu maga gucenjia na banene ya rutia wira irabu-ini maiya kuro ni mawira mao. From our 54,000 members, we are looking at losing 20,000 bars. That is workforce of 250,000. And of course, by now we've already seen the layoff of employees. So we're still calling on the government, and we're also calling on His Excellency President Uhuru Kenyatta. Every time we've come to you and we've cried to you, you've given us an opportunity to operate. So we're still calling on you. Our people have complied without enforcement. We've come up with campaigns to support them. Please give us an opportunity to operate for 2 more hours. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi Naivasha. Jitagwo Mbugu wa Githinji. Mohoro mangi ukumamukira thaa thita cia mĩaraho. Jitagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Wareherwo ni Cooperative Bank salary account. Hingura salary account umuthi na Cooperative Bank. Ukenere mawega ta kugia na mweke wa gwitia roni na thimu yaku rwaginyagia 500,000 na ningi ukaheo mweke wa gwitia roni rwaku kiumbe rwaginyagia 4,000,000 ruria ungiriha na miaka 7. Kuhingura account ugubatara gibande giaku original na ni free. Wikinye ruhonge-ini orwothe rwa Cooperative Bank kana uhure thimu 0703 027000 uhingure Cooperative salary account umuthi witie roni uheo hau thimu-ini yaku. Cooperative Bank, we are you. Asante sana, welcome. Ni hidari ya CANJAMUKA. Reke turugame ithuothe tukaribice kiugo. Igwo kenete CANJAMUKA. Atare kadua karari. Na ndirathikania. Rewe. Na oriri rwimbo rurathirari. Boriere yagiteki. Boriere yagi ehana gatheti. Chuma tatobire gatano. Muthoni Wakirumba aka Bebe Bito. Yanatea. Na muthe KIHENJO aka Kizanga. Na moyo kwaja. Guku gwa Kameme kayuka muingi. Kameme kayuka muingi. Ceceni ya kimerera ugitwamukira o hariori. Voi 102.5 FM. Mutambo kimenyithio ni Choco Primo.
kenera gikombe gia chocolate ithondeketwo na Choco Primo ugie na ũrugarĩ mwĩrĩ no hote kũruta wĩra waku wa o mũthenya. Choco Primo yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Choco Primo, rich drinking chocolate kuma True Foods. Esukuru ũrĩa ũtongoretie harĩ kũbundithia andũ aingĩ. Kenya, shule ya Kenya, tutira shoka na thutha. The #1 driving school in Kenya nĩyo Petans Kenya nĩtũrera arutwo arĩa mararĩkirie form 4 hongera nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria na kũrĩkia ona kwĩna moritũ. Na nĩkĩo mũrutwo wothe eyandĩkithia Petans driving school araheo 30% discount agathomithio ũtereva nĩ instructors mahetũkĩtio nĩ NTSA na ngari citũ nĩ cia kifahari. Wĩyandĩkithie kũhetũkĩra *483*4# urumirire makinya kana utucerere Ruiru hau main stage na twikuo Murang'a, Mwea, Embu, Chuka, Makutano, Meru, Nyahururu na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra ofa andĩka kiugo hongera utume kũrĩ 40855 SMS yetarĩ marĩhi thimũ nĩ 0721328383. Petans Kenya, shule ya Kenya, tutira shoka na thutha. Bank, habari yako? Mimi ni ofisa ya clinic na pande nyingine niko na biashara kidogo ya nguo. Niko na kiulizo, nataka kufanya quick expansion. Shahara inaingia hapo, national ID pia iko. Oh, mobile loans from 5,000 all the way to 500,000. Hey, mzuri zaidi. So niki-apply sahi within 24 hours. That is very efficient. Nataka niongeze container na kulipa baada ya mwezi moja. Aya, kata simu basi na kuja kufanya application. Sign up for the COP salary account to access mobile loans of up to 500,000 shillings. Kuinua maisha yako bila kiulizo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Mwalimu Plus ni key. Mwalimu Plus ni ũtungata ũrateithia mwana waku kĩmathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store na o mweri ũkarĩha ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo KAMEME harĩ ha promo code ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. O muthenya wokira tigirira ni wamukira kiheo gyaku kuma Safaricom. Wokira hura *444# wamukira credo double internet na SMS tu. Kumenya maingĩ megie tunukiwa kuma Safaricom oro cine tukiarauka mitambo-inĩ ya KAMEME kayuka mũingĩ. Ũngĩenda ũrĩmi wa kũrĩithia ngũkũ ũkũhe faida, ndũkarĩithie ngũkũ o ciothe. Rĩithia njui cia Kenbro kuma Kenchick. Ici ikoragwo ihũrĩtwo njanjo ikiuma kũrĩa itũrĩkagĩrio nĩgetha ũrĩmi wa ngũkũ ũkũhe faida. Rĩithia njui cia Kenbro kuma Kenchick. Kũmenya ndeto makĩria na kũrĩa ũngĩbona nĩ o mũthenya tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya KAMEME kayuka mũingĩ. Nyambura, ĩno nĩ ngari yose magũrũ ũguo. Twatwĩkire makanika mũndũ. Wĩra ũyũ ũngĩona ataruta gũrĩ makanika. No hakuonirie. Ni ndathire Jordan Driving School ngĩbundithio ũtereva. Na to ũtereva tu. Kũu ndabundithirio rĩrĩ basic motor vehicle maintenance. Hau niho ndamenyeire gũcenjia ngari ũiro, kũmĩrora maĩ na makĩria mothe thĩ ndwakĩona nginya na ngari nĩ njũĩ gũcenjia magũrũ. Na nĩ wandeithia mũno tondũ ona ni ndĩrenda gwĩka driving. Ndũkĩgũthũke Jordan wĩyandĩkithie. Kwanza mena special offer. Rĩu Kenya ng'ima ngumo nĩ ĩtambĩte kũna atĩ thukuru ũrĩa ũngĩthomera ũtereba ũhekete gĩtĩo na wa high standards ciũngĩ nĩ Jordan Driving School Thika. Ũkawĩgwatĩre ũtereba wa ngathĩ ya igũrũ ume na smart card driving license. Tũcerere honge-inĩ citũ. Police apply.
Plaza Thika Kwame Nkrumah Street. Thika Makongeni Phase 4 Kongedhanira na Madaraka Market. Thika Kiganjo Kona 1. Moranga Town ni United Sacco Building. Keno ni Arahoka House. Kiambu ni ACK Church Bishop Ranji House. Where the Kithia Okenere. Special offer ya 30%. Thibone 0715 777 Kanawarga Kugo Jordan Kode 0715 777 Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Mathayo 16 muhari wa 18 na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ we nĩwe Petero na igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa nacio ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria. Pastor Jean na Pastor Julius o hamwe na Shelter of Love Church Shujaa Mall thutha wa Mama Lucy Hospital nĩ marakũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca cia kũrĩkia gwaka kanitha. Nĩ Sunday mweri ya July kuma thaa 4 rũcinĩ. No nyitirĩra wĩra ũyũ wa Ngai kũhĩtũkĩra paybill number 938776 account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Nĩ Sunday mweri ya July kwambĩrĩria thaa 4. Shelter of Love Church Shujaa Mall thutha wa Mama Lucy Hospital. Muthuri nĩ kĩũreka na thaa moci rũkũnjũ-inĩ na hamenyerete gũkora na gatome. Ndaiga ngunde gatubia tondũ wa mbura arandugĩire ndĩraigua gekegai. Biũ. Na ndikũĩ ũguo. Ndĩraigua araruga na macani ma Eden Tea kuma kũrĩa Kariranaĩ. Ndĩrakĩona ngwĩtĩrie gĩkombe tukundanĩre. No karĩ macani marĩkũ maya? Reke tuonane tũkĩhũmũka ngũtarĩria ũhoro makĩria. Rĩu ng'ombe ciaku no ikũhe iria rĩingĩ na ngarama ya gũcirĩithia ĩthiĩ thĩ ũngĩambia gũtũmĩra Bovita maziwa. Bovita maziwa nĩ supplements ciĩna mineral ciothe ng'ombe cia iria irabatara. Kũmenya maingĩ megiĩ Bovita maziwa nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Nĩ twaingĩra gĩthogoro gĩcagi kĩa Huruma o kuo Runda twĩkarire nginya bypass. Maroiga marĩ mũtambo-inĩ wa Kayuka Mũingĩ na hakuna kubahatisha. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Jordan College of Technology Thika.
Mokete risasi barori ngeonera Ege mokete mari na indo magathinira o Age maroka mari athini magatongera ho Nairobi yendaga ugi Matakario kia kiuga Nairobi ne kiawara Matakario kia kiuga Nairobi ne kiawara Ikeno kia ndori barori nirire orarira Magiono githe kamarara gamagethi utuku Mendaga ororere aurera mundu he tigiti negetha mone cia kwaria Ibarori matienda mwako menda murugorio Ibarori matienda mwako menda murugorio Ibarori endaga ugi kuria nyonete Wakora makiriro kehaka maitho Ona wakora magitheka theka na miramo maito thingo neire matui Agikuyu akiuga ati hinga itikinyaga iraka Agikuyu akiuga ati hinga itikinyaga iraka Ibarori endaga ugi kuria nyonete Wakora makiriro kehaka maitho Ona wakora magitheka theka na miramo maito thingo neire matui Agikuyu akiuga ati hinga itikinyaga iraka Agikuyu akiuga ati hinga itikinyaga iraka Ibarori Imona nayo neire uwe Eni washiro Baragotakia Okira kwa atiri Ate Katibiti Oshete go kinothia wa Wanjiro Ero neri barori Igwe Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Jordan College of Technology Thika. We mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4 nĩ ũretha kũndũ kwega mwana waku angĩthomera craft, certificate kana diploma. Ũka Jordan College of Technology Thika athomithio nĩ ngũthi kothi-inĩ cia secretarial, nutrition, laboratory science, plumbing, automotive engineering, ICDL, short courses na ingĩ nyingĩ. Na warĩkia ũgetherwo attachment. July and September intake nĩ rathiĩ na mbere. Ũka Thika Main Campus Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Kanohore Thimo, 0722-916-072. Jordan College of Technology. The leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Tugakura wega na tugagucokeria ngatho ni gukorwo wi kameme-ini goko Kenya na Korea na Kenya. Ta mwaneki wa Dania kiri kuo muno. Asante sana mwaneki wa Dania. Jadi wa iria kiri haha. Ni ndona mundu gwitwo Kawaya wi kuria Utawara. Wapa. Na Kawaya umuthwe na birthday. Happy birthday Kawaya. Wapa nake ndu wauya mitambo-ini. Wacira wa Saruvid. Asante sana mundu gwitwo Kife wi kuria mwena wa Ndunyu ya Cege. Na thietagwo Priscilla. Na tugeithirie Wanyoiki akoragwo kuu Labu na rigitari othe Aga Khan. John Cena asante sana. Ni ndona Alex wa Jamii Pishori live. Muini wetagwo Solomon Ng'ang'a. Na rajera ati umuthi ni Happy International Reggae Day. Koguo no turihura rumwe rwa a wall and shutter. Tacokera umuthi ni ki? International Reggae Day. Basi riu ni waumira. Wanaopenda reggae. Kama Bibi Top. Yes. Akina Ngoni Wathoira. Leo ni siku yao. Leo sasa ni siku yetu. Ni ndona munyua wa supermarket. Asante sana munyua na Maina tu bros we kuria gacocho. Moina tu bros akinyire tene muno. Ni. Tacoka ndona Wacira wa Sarvido cio ni ngumuonete nginya wa
papa tugacokeria ngatho muno tuguthi na mbere na kurora ndumiriri ciothe uratwandikira tukihutahutagia uguo na muthenya umothe twina njorua ya kothi ndikoime mitambo-ini ni tondu ni tugukorwo tukigayana na tukagaya o kaundu njorua ino ni ya kothi thabari ngigakinya ni njorua kana kuu ni kurimagwo na matiruka kana no kuharuruka na yatuika njorua ri mathukia ni mundu athukagia mathukia no ri thukio bata ni kwe inya no ri thukio Kameme-ini njorua ni kinyite no mbere yo ri tukiri na mbeca ni ithuacio muthikiria twina mbeca baribari tugire andu 10 o mundu 2,290 na ni tuthiete wega twacoka ho tuga andu 3 o mundu 300 acio no mekorwo na jackpot no rathi haria thimu-ini yaku kaminyita wega ugathi haria handikitwo M-Pesa ugathi haria handikitwo lipa na M-Pesa business number nio ugwikira 407 21 69 407 21 69 account ni Kameme ni igana rimwe nicio gutuma wetere tukuhurire thimu kana twa ukuhurira we tukunyita we tukwa kunyita mbeca icio tu confirm kana cingira thimu-ini yaku maundu maku magakorwo me sawa sawa atiri ndungi Pastor Jane na Pastor Julia zo hamwe na Shelter of Love Church ni maragwetera igongona riao cagithia wa mbeca cia kanitha on the 4th of July kanitha-ini wa Shelter of Love Church Shujaa Mall thutha wa Mama Lucy Hospital na ona ungikorwo ndukahota gukorwo gikinya kuo on the Sunday 4th no ucange kiria kwenda kucangira kanitha ucio kwetukira paybill number 938776 na account gwikira ritwa riaku kiria Ngai akurathimite nakio na ni gutwika wa kurathimwo ciana citũ nĩ tũrathiĩ na mbere na gũcikũngũĩra na makĩria tũgaciĩrĩra kũndũ cigũkorwo cigĩthoma irio mũciĩ eka revise itakwenyerio mdogo igeranio pole ripoti yaku ya mwana waku ũkamũkĩra na nĩ kũhetũkĩra app ya Mwalimu Plus mwana wothe ũrathoma gĩthomo gĩa CBC kana 844 rĩu kwĩna app njega mũno ya mathomo ma CBC kana 844 kuma grade 1 nginyagia standard 8 ore ureka ora download kuhetũkĩra Apple Store kana Google Play Store ya thimũ yaku na o mũthenya ũrĩrĩhaga ciringi 99 o mweri ũkarĩha ciringi 1,000 ndũkĩ-download app ĩno nĩgetha nginya mwana waku atuĩke nĩ wa gũteithĩka nĩ thaa cigana Kĩthangira ĩrũgamĩte wega thaa 5:29 ĩni nĩgetha rĩu ta nyina wa Mũiga-rĩ na wa Mũiga kũrĩa Karati na wa ABC arorera thaa aigananie wega tanjĩra tũmeka tũho no nginya ũgĩkorwo kĩrũmarũmaga rĩu ambe arũmerũme kanyamũ mũira wa kũruga ranji ona ngĩkĩrĩa tũmandathi tũ na hau na cabaci igĩrĩ na ũcũrũ ũmwe-rĩ cokia gũthe mũtungo ũmwe-rĩ eterera ranji nyina wa Mũiga mbere ĩngĩ tũmandathi tũ na hau na cai na cabaci igĩrĩ acokera mĩtungo ĩrĩ-rĩ egũkĩhota gweterera ranji thaa 7 Gikiuga menyeria ngoro gukanagia mwendo wakwa Ngai akena tũrathime Gikiuga menyeria ngoro gukanagia mwendo wakwa Ngai akena tũrathime mwendo wakwa nĩ mwĩtaga mahĩrama gĩkĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndĩmwĩtaga mahĩrama gĩkĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake mwendo wakwa ndĩmĩkaga cua nĩ ndamuonia ikeno torĩa Mwathani aranjatha anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe we ndokwenda gũthuthĩrwo anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe we ndokwenda gũthuthĩrwo ndĩmwĩtaga mahĩrama
Ikendo wani ekeo kuma kwe kaina switi hati no yake. Demwetaga mairaba. Ikendo wani ekeo kuma kwe kaina switi hati no yake. Gashokanga modudera que muetaga mae aneni guogedidiguedera. Gashokanga modudera que muetaga mae aneni guogedidiguedera. Te muetaga mae raba. Ekendo wani eke okuma kwe kaina switi hati nore ake. Ende muetaga mae raba. Kendo wani eke okuma kwe kaina switi hati nore ake. Very good, very good, very good. Jorua ito yako thi ere goko. Na nitumetereire muno na twina one and only Dennis Mutara. Niwe wako inera kendo wani. Nyimbo iria ciothe ainite ni agukorwo agitwinira no bere. Ni gukorwo tukiaraniria nake. Tukigua rugendo rwake. Ajirie ku agikinya ku agithie ku atondo haha niwe wirehire nigetha onaranirie na mashabiki yake a nyimbo ciake tondu ni muini we gatu Kenya handu ya Roma riu niwe wi ha Dennis Mutara. Yes, Dennis Mutara is here. Good morning. Morning to Wakirumba. Tutiagekera ni gukuona muno. Uranigenete muno. Twina kizangira. Kizangira ndirakiona. Githeuke gutheuka. Geitira guaya ai. Nikurutithania wira na bebe. Na bebe. Kizangira mu survive tana go survive. na nä njå tabarä ya må thenya wa må thä nä gå korwo ä kä agä ra må no makä ria na ä gä teithia må thikä rä ria witå kåna kabisa. Yes. Niä njätagwo Dennis Mutara na nä ngwenda kå geithia mafans makwa mothe handå maruma. Yes. Kuma diaspora guka Kenya gwitå kå rä a gå gwätwo kå ndå gwätwo Murang'a Maragwa Range. Ngeithia mashabiki makwa mothe harä a marä. Very good. Andä mere ndä gwa Kameme ndani. Yes. Manĩrĩrie matigathiĩ ũrĩ mĩtambo mongerere volume. Dennis. Yes. Nĩ watwĩra wĩtagwo Dennis Mutara. Na Dennis Mutara nĩ watwĩra aciarirwo kũrĩa Maragwa Ridge. Dennis Mutara egũciarwo kũu nĩ mũtumia wĩtagwo atĩa na mũthuri wĩtagwo atĩa? Egũciarwo nĩ mũtumia wĩtagwo Wangari na mũthuri wĩtagwo Kamau. Kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩkuo ndereirwo. Maundu mothe njekeire kuu. Macio nĩ mũtũkwenda tũthiĩ kahora. Waciarĩrwo kũrĩa nĩ mũtumia ũcio gwĩtwo Wangari na mũthuri ũgwĩtwo Kamau. Ũkũingĩra natharĩ kũu? Natharĩ nĩ kũu. Primary yothe nĩ kũu. Primary ĩgwĩtwo atĩa? Ĩgwĩtwo Matanya primary. Na kũu nĩkuo thomeire. Gĩcoka ndauma thukuru ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu High. Niĩ ndiathire high. Okay. Ũgĩthoma rĩ kwĩna moritũ ũracemania na kũu kana bithi ndĩarĩ thĩna we maũndũ maku mothe marĩ top? Reke njuge kwarĩ ona thĩna nginya ũhoro wa bithi tondũ nĩ ndirikanaga maitũ akĩnjĩra he rĩmwe mbeca ciagaga agatwĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ he hĩndĩ ng'aragu yagĩũkaga agatwĩra ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kĩoro tondũ gũtirĩ kĩndũ ũrĩa ũrarĩa. Tondũ gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩa. Oh my God. I mean tondũ gũtirĩ yani yarĩ fun amekaga fun na ithuĩ. No arĩ serious gũtirĩ irio. No arĩ serious gũtirĩ na irio cikuoneka. Atĩ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ndikona mũndũ agĩthiĩ kĩoro. Haya. Yani wĩikare na honi ya ira. Nĩ ta kuga ũguo thati. Rĩu koguo na rĩu ũhoro wa nguo gũtumĩrĩrwo iraka nĩ hĩtũkĩire maũndũ mau twĩ thukuru nĩcio twetaga sigino tene. Ciĩtagwo sigino? Sigino na haha thutha ũkona iraka ingĩ na ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga gathiũrũrĩ gokagĩra mwena ũyũ na mwena ũyũ gatiokagĩra gatagatĩ no ngwĩciria nĩ harĩa haikaraga thembe. Yes. Rĩu koguo nĩ wagereire iraka? Nĩndagereire iraka na mathĩna ma bithi. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mĩaka ĩrĩ gĩtiribũ kĩa rĩrĩa kwarĩ nginya na nda. Nĩũĩ nda? Nda nĩ ũmĩũĩ? Nda nĩ ndĩmĩiguĩte. Kĩarĩ kĩmera kĩu rĩu gĩtiribũ-inĩ kĩu. Oh my. Rĩu ithuĩ tũngĩathire na tũkũhutio nĩcio mami ahiũhagia maĩ.
Kĩrinda nguo nyamũ cigethie igakĩhurũka ũhoro igakĩhurũka koguo we wathoma na pressure na nginya koguo aciari aku marĩ o aciari a kũrĩma na maũndũ matiganĩte nĩ wakurima by the way ona nginya ũmũthĩ ũyũ tũrĩ maitũ nĩ agĩthiaga thoko akĩendia indo iria endagia no nĩ wakurima kuma hau rĩu ũgũthoma from class 1 nginyagia standard 8 nĩ ũkũhetũka ona ndikwenda kwaria ũhoro wa hau ngwenda hakire o ũguo he silent hatingĩakira we gũkũ no nginya ũtũhetũ nĩgetha tondũ tũrenda ũgayane na ũcio ũreciria atĩrĩrĩ we nĩ gũthira arathira in fact mũndũ ũcio ũreciria nĩ gũthira arathira ti gũthira arathira ũcio rĩu nĩwe ndĩrenda warĩrie na nĩkĩo ũretwo njorua mũndũ ũcio ũreciria nĩ gũthira ti gũthira arathira tondũ niĩ nginya kũhinga standard 8 ĩyo yarĩ mbara ndiahingire standard 8 koguo ũgĩ wakwa no njugire ndagairwo nĩ Ngai ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo thaa ici wa Kĩrumba ndagairwo nĩ Ngai wathire atĩ andũ arĩkirie cukuru reke njuge nona tũmĩtino tũrĩa twokaga harĩ ciana mwana ũkaigua mwana akiuga ona ndigũthiĩ thukuru kamũtugo kau kambĩrĩirie ũguo warĩ o kahĩ kaganu tona ti kwagana angĩkorwo nĩkuo kwagana macindano ũkiuga we ndũkũrĩkia cukuru kiuga ndikũrĩkia koguo we wakinyirie standard kĩ no ngũmakie mũno ngĩkwĩra ndakinyire standard 5 no make mũno hau niho wakinyire na thiaga kũndũ rĩngĩ ngakora andũ makĩria gĩthũngũ ngaria gĩthũngũ koguo we waregeire baĩ warega baĩ ũgwĩka atĩa ũgũikara kũu gĩcagi mami wanyu ndagũgũtandĩka tondũ ciana nĩ ciaikagio nginya nduramu nĩ ũgũtandĩkwo no kĩrĩa ndacokire ngĩka ndauma tondũ ndacokire ngiuma gĩcagi-rĩ ndakĩgimara rĩ rĩu wagimara ndagimara rĩ he handũ ndathire ngĩambĩrĩria gũthoma gĩthomo gĩkĩ kĩa rĩrĩ tondũ rĩngĩ ũka gwaku ngwĩre ndĩrenda kũmenya gĩthũngũ kana ndĩrenda kũmenya gĩthweri kana ndĩrenda gũtuma kana ndĩrenda ũguo rĩu ngĩthiĩ ngĩcemania na andũ marĩega mũno wauma gĩcagi hĩndĩ ĩyo wagimara wathire kũ ndathire Kĩambu rĩu he andũ twacemanagia nao nĩ mendete kwaria gĩthũngũ mũno nĩ mendete kwaria gĩthweri mũno nĩ andũ ogĩ that is na hĩndĩ ĩyo kiuma mũciĩ rĩ ũgĩũka Kĩambu ũrathiĩ kũ tondũ uma mũranga Kĩambu ndetwo na my sister ĩni my sister ũgwĩtwo Nyambura maikara kũu na my sister ũngĩ wetagwo Waithĩra otho nĩ macokire magĩke pass ũcio koguo rĩu ũgĩũka gũkũ Kĩambu rĩu ndoka Kĩambu rĩ ndokaga gwĩka kothi ya carpenter wanyita ndokaga gwĩka kothi ya carpenter na ngĩmĩka na ngĩrĩkia na ngĩandĩkwo hau wĩra-inĩ ũcio hau nderutagĩra na mwanake ũcio arĩ ũmwe wa andũ arĩa matũmire ngĩe na ũgĩ wa ngĩhana ta mũndũ ũrĩkĩtio ona ATL arĩ ũmwe wa andũ arĩa manĩngaindaga mũno twacemania nao ona ti andũ aingĩ moĩ by the way ũguo ndĩrakwĩra ndĩraciria ta njorua mũndũ wĩtirĩtie maũndũ maingĩ ngĩthiĩ ngĩcemania na andũ aingĩ arĩa marĩ a wendi rĩu nĩ watuĩka bundi wa mbaũ rĩu ndatuĩka bundi wa mbaũ na nĩ ndandĩkwo hau no wakĩrĩ wĩra mũritũ mũno tondũ gwĩciria nĩ wĩra ũnyuaga nginya maguta ma mwĩrĩ nĩ ũrĩ o kamwana kanini na ndĩrĩ mwanake mũnini hĩndĩ ĩyo warĩ na ta mĩaka igana ndĩrĩ na mĩaka 20 yarĩ mĩthiangu yarĩ o mĩega 22 hau rĩu harĩa nĩ kũhũra mbaũ randa no ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania nĩ atĩ wanengerwo akorwo wanengerwo wa drop wake rĩu tuge ndanengerwo wa drop rĩngĩ mbeca iria ũrarĩhwo cigũthirĩrwo nda rĩngĩ ũrarĩhwo 600 na no igua wĩna handũ ũraikara onakorwo ndambĩte kũheo nyũmba ndambĩte kũheo gwa gũikara na my sister wĩra ũcio ndũngĩahotire kũrĩha nginya nyũmba rĩu ũkiuga nĩ gũtigana naguo ngiuga nĩ gũtigana naguo tondũ nĩ ndirikanaga rĩmwe ngĩinũka gwitũ gĩcagi na nĩ njokeraga kaũndũ kau mũno ndengirithanagia na masista mau makĩinũka nĩgetha mandĩhĩre fare ya kũinũka na ya gũcoka tondũ ndũrĩ na kĩndũ na ti kwaga kĩndũ tu nĩ kwaga kĩndũ nginya ng'aragu ndiũka nĩ ũrĩ warĩa irio wekĩrĩrwo irio thani-inĩ cigathira ũrĩ ona mwĩhoko nĩ ũkũhũna ndũrahũna nona kaũndũ kau na nĩko ngwĩciria kagucagia mwĩrĩ njĩra ya kũhinyĩrĩra rĩu ũgĩtiga wĩra wa mbaũ wanjia gĩtiga wĩra wa mbaũ ngĩthiĩ matunda-inĩ kiuga nĩ ũkũiga matunda my sister wĩho na moyo thaa ici etagwo Wambui akĩnjĩra meciragia njigaga mbeca kĩrĩa karimũ-inĩ kana njigaga posta ĩrĩa tigwo posta yake rĩ ngumo mũno ngĩmera niĩ njigaga mbeca ciakwa posta ndirĩ kĩndũ ngoragwo nakĩo
Uguo muonaga tukiino kana inyuĩ ngegirithania na inyuĩ nigetha mũndehere bĩa na ngakua mũrigo ũrĩa mũritũ nigetha nginya mũciĩ ndĩ wa mbere nyone gatangũrĩte kĩndũ no ũgĩ ũrĩa Ngai ahete ũguo ndũrĩ kĩndũ no I mean no ũngĩhũrwo ngeta mũndũ ũcio no agũkũnũha tondũ ndũkĩrĩ na kĩndũ rĩu ngĩkĩendia matunda agĩkũigĩra matunda anegerire ngiri ndirikana anegerire ngiri gũkũ Kiambu anengera ngiri nĩ ndonire tarĩ mirioni ndaheo ngĩthiĩ thoko akĩnyonia thoko kũrĩa ngũthiĩ ngĩambĩrĩria kwendia matunda ona ndiambĩrĩria kwendia matunda ambĩrĩria gũthiĩ thoko ngĩamba ngĩendia karati harĩa ndathire gũbangĩra karati nacio rĩ wĩtĩkie caitani nĩ mũũru ndathire gũbangĩra karati harĩa hatahĩtũkagĩra andũ aingĩ tondũ niĩ nĩ kĩwanja ndonire kĩnene ngĩcoka ngĩbanga karati nyingĩ mũno mwarĩro-inĩ kumbe karati ndĩrĩ ngwatanĩro na riũa rĩu nĩwamenya ingĩkinya kĩndũ thaa 8 thaa 9 ikĩhoha na ikĩbĩndi ngwĩciria ndendirie ibango cingĩhĩte mũno kĩndũ ibango 10 ona ndĩna nuthu ngũnia ya karati ona ndirikanaga ndaheire karati icio ngĩona wĩra ũcio nĩ wandoria no ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ tondũ nyonaga nĩ kwendagio itũngũrũ rĩ reke ngũre itũngũrũ nacio ngerie itũngũrũ nĩ ciandeithirie tondũ nĩ ndirikanaga harĩa itũngũrũ no ngĩbanga nyingĩ itirĩ na thĩna itirĩ thĩna na riũa ona kwanza ingĩũma nĩguo njega ona cingĩũma nĩguo wega rĩu rĩ ngĩkĩandĩka nyamũ icio na ngĩciendia no ngira my sister wĩra ũcio ndirona ũgĩthiĩ wega rĩu nĩguo ndacirutire mwena wa matunda na itũngũrũ matunda marĩ mega tondũ itũngũrũ ndatiga nacio ndathiĩ matunda-inĩ macungwa-inĩ thandara grapes indo icio matunda mĩthemba ĩyo ya matunda na nĩwamenya macungwa ũkĩmendia nĩ mega tondũ rĩrĩa hihinya no kũrenga wambe ũrĩ ũguo ndendagio ũngĩhonaga hau nĩho ndambĩrĩirie rĩu kũhana ta ndambĩrĩria gũtheũka ndĩ thĩinĩ wa matunda rĩ nĩguo ndambĩrĩirie gũtunda nyĩmbo ĩndĩo nĩ mwaka ũrĩkũ ĩndĩo nĩ 2000 tuge 2001 it's about 20 years ago ngĩtunga nyĩmbo na ngĩũria nyĩmbo ici ndĩratunga rĩ nĩ ciakwa kana nĩ nyine o harĩa matunda-inĩ hĩndĩ ũrenderia matunda o Kiambu ndenderia matunda Kiambu rĩu no harĩa ndendagĩria nĩho rĩu hena bengi ya cooperative nĩwakirwo bengi ya cooperative ndendagĩria hau ngĩũria nyĩmbo ici ndĩratunga nĩ ciakwa kana nĩ kwenda nyendete kũina kana ndĩ mũini ngĩenda gwĩthima nĩ ndirikanaga ndetire Mũigai wa Njoroge hĩndĩ ĩyo nake nĩguo ambagĩrĩria kũina nĩmokaga kũinĩra Kiambu mũno rĩngĩ ngatiga mũndũ matunda-inĩ ngathiĩ kũmerorera mena aini mokaga nao Mũigai-inĩ tarĩ dance ũguo okaga gũcĩrĩmbĩra nĩwe warĩ gaceri gabita akĩgia hĩndĩ ĩyo rĩu mathiaga na mũthuri wa pastor wetagwo Ihĩndĩ kairĩtu keho kaina getagwo Eunice something rĩu nĩ ndameroragĩra mũno Mũigai agĩũka rĩu agĩũka kũrĩa tũmainabu tondũ ndendagia nginya mainabu tũkĩmenyana nake na ndirikanaga nĩwe warĩ wa mbere kũinĩra nyĩmbo ndendaga kũmenya kana no nyine kana nĩ nyinaga I mean kana nyĩmbo kana nĩ kwenda nyendete kũina kana ndaina tarĩ kwaria nĩwona kaũndũ kau ngĩmũinĩra nyĩmbo ithatũ ngĩmwĩra he mwanake ũraina nyĩmbo mũrata wakwa na ngwenda ũthikĩrĩrie nyĩmbo ici ũnjĩre kana mũini ũcio no waine ngĩmũinĩra nyĩmbo ithatũ ngĩmũinĩra Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa taina kĩbungo Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa gũtirĩ ũngĩrigĩrĩ ngĩina rũu ngĩcoka ngĩina rũu ngĩrwĩtagwo kũhikania no kumire Jehova ngĩina rũu icio nĩ nyĩmbo igĩrĩ ngĩcoka ngĩmũinĩra rũu ngĩrwĩtagwo nĩ rũrora taboine rũrũ rwa Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa gũtirĩ ũngĩrigĩrĩria angiuga nĩ ũgwĩtũrĩra gũtikĩrĩ ũngĩrega ũngĩkĩambĩrwo mĩtego we nĩoĩ kũmĩtegũra ũngĩkĩenjerwo rĩriku baba nĩoĩ gũthikathika tareke tũigue hau rũu akĩrĩ rũrũ kweli mundu guthina ana toyo mutahe nake mundu gwitongera no toyo muracirie iga ukimakio ni aria mari uyuta wa kaini mwathani no turathime na maiguage uguo
Ngai angĩkiuga nĩ ũkũgĩa gũtirĩ ũngĩrigĩrĩria akiuga nĩ ũgũtũrĩra gũtikĩrĩ ũngĩrega ũngĩkĩambĩrwo mĩtego we nĩoĩ kũmĩtegũra ũngĩkĩnjĩrwo nĩ riku nĩoĩ gũthikathika. Mũigai akuga atĩigua ũguo. Rĩu anjĩrire ũcio mũndũ ũcio nĩ mũini. Nice. Ũcio nĩ mũini agathira. Nĩguo anjĩrire. No ndamenyaga nĩ ndiamwĩrire nenie na mũthenya ũcio. Rĩu agĩthiĩ oĩ he mũini ũraina wĩ Kĩambu na nĩ araina nyĩmbo wega. Rĩu twaikaraga nĩguo ndacokire ngĩmwĩra nyĩmbo iria ndakwĩnĩire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe ciarĩ ciakwa. Mũigai nĩ akenire mũno nĩ ũndũ ũcio. Na gwĩciria agĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wakwa tondũ nĩ anyendete mũno. Rĩu thĩna warĩ rĩu gũthiĩ kũrekondi nyĩmbo ici. Na ũrĩa harĩ matunda-inĩ. Rĩo matunda-inĩ ndirĩ ndĩrauma ho. Ngĩtunga nyĩmbo nĩ ndirikana ndatungire nyĩmbo makĩria ya 10 na kĩndũ. Itarĩ ndĩraina ona rũmwe. Yes. Ngĩkĩra Mũigai nĩ ngwenda gũkĩina akĩndwara studio yarĩ ya Kĩgia. Na mbere ya andwarĩte studio twendaga gũ-produce tondũ ndiakĩrĩ na mbeca njiganu cia kũrekondi. Tũgĩthiĩ harĩa Simba Center kũu igũrũ. Tũgĩthiĩ na mũini wetagwo Nama. Tũgĩthiĩ na mũini wetagwo Mũhĩko. Producer wetagwo Njũng'wa na Mũigai rĩu mendaga kũnjĩka twendaga gwĩka practice tũigue nyĩmbo icio ũrĩa ikahũrwo. Gwĩka practice wega mũno. Na thĩna nĩ mũru tondũ ndainamĩrĩire ndahania ta ngũinamĩrĩra mũndũ ũcio wetagwo Njũng'wa. Tondũ ndiakĩrĩ na mbeca njiganu. Agĩtwĩra nĩ tũkũbuka studio. Na tũkĩbuka studio ni. Mũthenya wakinya wa gũthiĩ kũina. Gũkũ gwa Kĩgia. Gũkũ gwa Kĩgia. Wa Esther. Hĩndĩ ĩrĩa studio yakĩrĩ ho rĩ. Mũthenya wakinya wa kũina tũgĩthiĩ na tũgĩka rehearsal. Tũkĩrehearse nyĩmbo icio ciothe. Na gwĩtuĩka nĩ tũkũhũrĩrwo nyĩmbo. O rĩrĩ tũrũgamĩte microphone-inĩ toguo rũgamĩte haha njikarĩte thĩ haha microphone-inĩ rĩ. Njũng'wa akiuga aca ndekũhota kũrekondi nyĩmbo irĩkũ. Andigire nũgamĩte microphone-inĩ. Akiuga ndakũhota nĩkĩ? Akiuga ndiamenyire. Ona ũmũthĩ ndarehe gĩtũmi kĩrĩa kĩagiririe arekondi rwĩmbo rũu. Na ekuo muoyo. Muoyo. Na no aragĩtũigua nĩ arĩgĩtwĩra. Nĩ arĩtwĩra. Ndarĩ anjĩra kĩrĩa gĩatũmire aigue ndanagucĩrĩrĩka gwĩka atĩa. Kũrekondi nyĩmbo ciaku. Kũrekondi nyĩmbo ciaku. Ithuĩ tũkiuma hau tũinametie ngingo. Na niĩ ngĩrathĩra Ngai na nĩguo ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria. Nĩ wega kwĩrathagĩra maũndũ mega. Ngĩra Ngai o ũguo ndauma stairs-inĩ ici cia studio. Ũguo nĩguo ngacoka ndĩna mbeca njiganu cia kũrĩha andũ arĩa makahũrĩra nyĩmbo icio na arĩa makani backup. Na tamaka nĩguo Ngai ekire. Niĩ ngĩcoka matunda-inĩ ngĩmendia ta itakendia rĩngĩ. Ndagũra ma green ngera Ngai ũka twendia nawe tondũ macungwa ma green matiendetwo nĩ andũ. Tondũ maya matune. Maya matune. Ngera Ngai maya tũrendia nawe. Tondũ ndiĩ macokia ngũnia ndĩmate. Kana thiĩ ngamate. Maya tũkwendia nawe. Ngĩendia. Grapes igĩcoka igĩkorwo nĩ kĩmera kĩa grapes. Ngĩendia grapes. Ngĩcoka hĩndĩ ya ningĩ kwarĩ hĩndĩ ya meloni. Ngĩtiragia meloni mũno. Plums cioka ngaciendia mũno. Rĩu nĩ niĩ. Na harĩa ndendagĩria nĩ ngwenda gũkwĩra. Andũ ti ega. Tondũ nĩ ndombagĩrĩrwo mũno nĩ andũ. Atumia na airĩtu nĩo mangũragĩra mũno. Ndimenyaga ũhoro ũcio wakumĩte rĩ. Rĩu andũ arĩa marĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ twathomaga nao kanitha-rĩ maugaga nyendagia matunda makwa na mĩtĩ. Haya, ithito. Juju. Nyendagia na juju. Haya. Nyendagia na ithito icio. No rĩu ndaigua ũrĩa marauga rĩ, niĩ no gũtheka ndathekire. Ngĩmenya mĩtĩ ĩrĩa mĩrũrũ mũno rĩ, nĩ ĩrĩa ya Ngai. Akorwo nĩ mĩtĩ ndĩrakĩendia nayo. Ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrĩ mĩrũrũ nĩ ya Ngai. Ya gũkĩgucĩrĩria andũ ake kũrĩ ndungata yake. Nĩndakendirie macungwa ngĩmendia gũgĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ studio ndarĩ na mbeca. Ndirikana ndarĩ na ngiri 20 something. Almost ngiri 30. Cia matunda. Na matunda hĩndĩ ĩyo matunda no marathiĩ na mbere na kwendia. Mũturi wa matunda ndiũĩ kana nĩ ũraigua na arĩa me thoko. Hĩndĩ ĩyo matunda no marathiĩ na mbere na kwendia. Heka nayo kae kanyitĩrĩra. Rĩrĩa ndenda gũthiĩ rĩu gwĩka practice cia nyĩmbo. Na hagĩthiĩ wega mũno we. Ngĩthiĩ na ngĩetha andũ a kũhũra nyĩmbo. Na makĩoneka no ũmwe wao nĩ apacire ũcio wahũrĩte ngite wera iguĩka etagwo Rumumba. Ngĩetha andũ othe a kũhũra na ngĩmarĩha na ngĩrekondi album. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũhiũ mũno tondũ twainaga live. Live. Na ũngĩahĩtirie kĩbungo kĩa mũico ũhĩtie hanini wacokagĩra rwĩmbo rũu ruothe. Ũguo nĩ nyonaga mĩri yakwa yambĩrĩirie rĩu hau ngĩambĩrĩria kũgĩa mĩri. Na nĩ ndirikanaga rwĩmbo rũu tondũ nĩ ndaroneanĩte kwa media. Gwĩciria media ĩrĩa yambire kũrũhũra nĩ Kameme. Nice. PM nĩ ahũrire rwĩmbo rũu. Nĩ arũhũrire mũno. Mũno. Nĩ arũhũrire na
after yani mwaka ũmwe ũgĩthiĩ gũthira hau nĩho PM wereire rwĩmbo rũu. Wow. He nyamũ yarehagwo nĩ Wanjikũ wa Kibe. Countdown. Yes, countdown ya nyĩmbo. Countdown ya nyĩmbo. Tabarĩra ya gũcanjamũka. Rwĩmbo rũu rũgĩtuĩka nĩrũrethwo mũno nĩ andũ rũgĩkĩrwo. Nĩ rwĩmbo rũu rwaikarire hau mweri mũgima rwĩ namba ĩmwe. Wow. Ngai akiuga nĩ ũkũgĩa. Rũcoka rũkĩoererwo nĩ media ingĩ. Yes. Rũgĩbuma rĩu gũkũbuma rĩu niĩ ngiumĩra. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga ndetwo kũndũ kanitha ngekĩra kaburi nakoragwo nako ngabanga kaseti we ngathiĩ ngahoya rwĩmbo ngaina. Kũngĩ nĩ ũkũhoya rwĩmbo ũkaimwo, kũngĩ nĩ ũkũhoya rwĩmbo ũkaheo ũkaina na ũkendia kaseti. No ndĩrĩ ro hau nĩ ndirikanaga nĩ ndathire crusade ya Rĩndũ Beri ngĩenda kũina rwĩmbo rũu ndarĩ na CD nyitĩte ũguo na gũkũ. Ngĩthiĩ ngĩkora aini mũini wetagwo Stau mena aini angĩ hau harĩa ndaikarĩte handũ kanyaki-inĩ tondũ ndiendaga gũthiĩ kũrĩa mbere nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩ ona guoya wa rĩrĩ nĩ hĩndĩ ũranjĩrĩria wahota gũthiĩ gũikarĩra gĩtĩ wĩrwo kĩu kĩna ng'ania ngĩtwo ngĩikara thĩ ndĩrenda gũkwĩra crusade-inĩ ĩyo ndandĩkithia rwĩmbo andũ arĩa twarĩ nao harĩa matunda-inĩ kumbe me kũu crusade-inĩ arĩa twathomaga nao kanitha maugire ũcio ndangĩina gũkũ maugire ndangĩina tondũ nĩ ndirikanaga ndandĩkithĩtie ndĩ namba 6 kũina na ndũinire na hĩndĩ ĩyo nĩ kanitha ĩyo nĩ crusade na nĩyo ngĩciria hau nĩho rĩũrĩro niĩ ndeterera rwĩmbo rwa mbere mũini wa mbere agĩtwo wa kerĩ agĩtwo wa gatatũ agĩtwo wa kana agĩtwo wa gatano akĩrĩkia kũina ndeciragia rĩu nĩ niĩ ngwĩtwo o njiguo tu ndetwo Dennis Mutara ũkawĩinĩre andũ tondũ ndendaga gũkũrathima andũ na rwĩmbo rũrĩkũ rũrũ ngĩigua mũhunjia arũgama auga rĩu gũtirĩ mũini ũngĩ ũkwamba kũina aini arĩa mekũina narĩkia kũhunjia nĩ ng'ania na ng'ania ndiagwetirwo handũ reke ngwĩre Ngai nĩ mũnene rĩu ndauma hau crusade-inĩ ĩyo rĩ ndaingĩra kabatatũ karĩa hau rĩ nĩ ndirikanaga ndaingĩrire nyũmba ngĩhinga nyũmba ngĩrĩra maithori marĩ mahiũ mũno rĩu hau nĩho ngũkwĩraga rwĩmbo rwakwa rwathire countdown after rĩu kũhoya ngĩra Ngai rwĩmbo rũrũ korwo ndainĩra andũ acio mauma hau no korwo matigũkinyĩte ona 30,000 acio ndakora crusade ĩyo ngĩgĩtũma rwĩmbo rwakwa rũhũrwo Kameme na kũrĩa kũngĩ irĩ ti thĩ ng'ima ithe ndiamenya kwĩ mũndũ wetagwo Mutara gatabaga Ngai nĩ gwekire rĩu hĩndĩ ĩyo roka hĩndĩ ya countdown na kĩ rwĩmbo rũu nĩ rwamenyeka presenters othe nĩ mamenya hena rwĩmbo rwĩtagwo ũguo rwa kwĩrathĩra tondũ niĩ ndarwĩtaga rwa kwĩrathĩra Ngai akiuga nĩ ngũgĩa rĩu ngũgĩgĩthiĩ ũguo na rwĩmbo rwĩkĩmenyeka kĩambĩrĩria kwendia kaseti na ngĩciendia mũno kinya hĩndĩ ya kũruta VCD ngĩproduce nĩ mũndũ wĩtagwo Mũigai wa Njoroge akĩni produce VCD rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thire wega rĩu hĩndĩ ĩyo na nĩ ndĩrahota rĩu nginya kwĩhumba rĩu nĩ matunda no ũrendia matunda rĩu ndatigĩra mũndũ nĩ wamaheana rĩu ndatigĩra mũndũ space ngĩmwĩra rĩu ũrĩgĩthiaga thoko ũkagũra matunda ũgoka ũkendia baida tũkagayana na agĩstick wĩra-inĩ ũcio na niĩ ngĩstick rĩu wĩini-inĩ rĩu kĩambĩrĩria gĩakwa kĩa wĩini nakĩo kĩambĩrĩirie rĩu hau rĩu nĩguo ndacokire ngĩũka ngĩina ndainire albamu nyingĩ ibuatanĩte albamu ya kerĩ ndamĩtigithũkanirie na kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu kana ĩrĩ ĩtagwo ndũrĩ na problem ya kũrekondi aca rĩu ndĩ na problem indo rĩu ndĩ nacio ngĩina rwa albamu ĩtagwo Ngai kĩhe kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩria nĩ indo ciothe cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha ndĩna albamu ĩyo rĩu nayo ĩkĩhe rĩu platform ĩyo nĩ ndĩrona nĩ ĩkũmbũka rĩu ĩyo nĩ yombũkire na ĩkĩũmbũka biũ rĩu Mutara nĩ agacũkire Mutara rĩu ndarakomba fare ya kũinũka kwao gĩcagi rĩu na Mutara nĩ arahota nginya gũtũmĩra nyina na ithe kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndambĩrĩria kũgĩa hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ na mĩri ngiuma hau ngĩthiĩ albamu ĩngĩ ĩtagwo nĩ ndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndoiga nĩ sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia rĩu nyĩmbo cigĩthiĩ cirũmanĩrĩire na rĩu nĩ rũkũhiũha na ruo na ruo rĩu rwahiũha rĩu nĩ ũkwanjia kũnyua thubu Bruce Spring rĩu ona nĩ niĩ ndĩraremwo nĩ kũrĩa
Serious ina thĩna. Nĩ indo kwĩmbembana. Rĩu ũramenya rĩu ona rĩu nĩ hingũrire nginya akaunti gakwa. Ndĩ na akaunti. Yes. Na gabaida karĩa ndakĩona. Yes. Narutithania ũhoro wa ũkĩgũra kaseti na kĩ. Ũkona nĩ kaũndũ kega. Wow. Ngĩina rũngĩ rwĩtagwo ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ mũiru tũthiĩte na nĩ gũthiĩ rĩu nĩ gũthiĩ ĩndĩ rĩu ndĩna ndĩri ũrathiĩ ũgĩperformaga na gwĩtwo tũmeme-inĩ rĩu kũina rĩu njetĩtwo nginya ma interview nĩ njetirwo nyĩmbo ciakwa no ciraingĩra countdown na ikahotana tũkiuga nĩ gũkĩhotana ĩndĩ yo ngoro yakwa ĩgĩthera ngoro yakwa ĩkorwo ĩ theru rĩu wĩini wakwa wathire ũthiĩte ũguo yes ũgĩthiĩ rĩu ũgĩthiĩ ũkĩinĩte rĩu bamĩrĩ nĩ ũgĩire bamĩrĩ ngũmĩgĩra rwĩmbo-inĩ rũu rwa Ngai nĩ sorry album yakwa ya gatatũ hau nĩho ndagĩrĩire bamĩrĩ rĩu tũgĩkĩnyitanĩra yes na mũtũrĩre ũyũ tũthiĩte na mbere wega mũno nginya thaa ici rĩera-inĩ kana gwĩ maũndũ magũka bufana maũndũ matiganĩte thaa thita ĩtigarĩtie ndagĩka 4 twĩna mbeca twĩna mbia na nĩ ngiri ĩngĩ nenge ngiri magana merĩ ma mĩrongo kenda kana ũgũthe jackpot ya ngiri magana matatũ na mbeca icio ũgũciona atĩa mũthikĩria tondũ tugire atĩrĩrĩ Ngai akorwo na ritho rĩa tha ũigua nĩ wagwĩra mbeca ici tathi harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa lipa na M-Pesa business number ũrekĩra namba ĩno ĩgwĩtwo 407-21-69 atĩ 407-21-69 account nĩ rĩtwa Kameme igana rĩmwe ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Alright. Nĩ tũgũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina ekuga atĩ igoti inene rĩarĩ na itũmi njiganu cia gũteanĩria cira wa BBI wakiri Nelson Havi kuga ũguo ũcio nĩ wakiri rĩu agetũigue aragĩũka ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Ni Ferista Gige na Ferista rore mbeca ciake nĩgetha thothore kidogo Ferista Gige indo ciaku tondũ macini yake nĩ ĩretie raini nĩgetha mbeca ciaku cingire ciothe ngiri magana matatũ ũcio nĩ ngiri magana matatũ ngiri magana ine 300,000 Kenya shillings waga kũruta nĩtũgũkorwo na thĩna Ferista Gige ruta namba yaku ĩkarigia na 871 nĩgetha tũcoke tũkorwo tũkĩrĩkia na Dennis na kamũira tũgĩcokete he Dennis coka thimũ-inĩ yaku coka na thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ wa mbeca baribari ngiri ĩngĩ nenge ngiri magana merĩ ma mĩrongo kenda kana ngiri magana matatũ business number ũrekĩra 407 21 69 again 407 21 69 account nĩ Kameme amount nĩ ciringi igana rĩmwe. Very good Dennis wĩini rĩu tondũ twatigĩra nĩtuomboka harĩ ndege nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ moritũ ũhetũkĩire maingĩ mũno tondũ ingĩtua kuga no njuge wĩini ti ũndũ wa itherũ kana ti ũndũ wa ithako tondũ ingĩgakinya kũu guothe nginyĩte rĩ kũu guothe ndagerera rĩ ndĩrahĩtũkana na maũndũ mangĩ ĩyo ũgakoraga ta rĩu
uria ura expect rege kwendia wakora tiguo rendi uria ura expect ure ho gwa skiza tiguo ho tondu muini tungitwa kurora marihi make mari arehagwo namo arehagwo na marihi me haria mari tondu koraga tariu akorwo ni kambuni iria cikorwo inyitete nyimbo citu ukoraga o mararia 70% na riu 30% ni uragayana na kambuni iria ikuhostete riu no ndu ucio ukaritoha muno ugakorwo ni uraina wega nyimbo ciaku ni ireka wega ni irathie no ugakoraga kire urona kingire maita 10 makiu urona ni tondu wa hihi gutikire gwakitukio watho mwega wa kuga ati muini ni ekugitirwo no njuge maundu mathina mamwe ma maria gereire na Dennis ni ukoretwo na nyimbo njega muno togo wathio tuinire uria ciathiaga ciumbukite ona we mwithikiriria agithikiriria na shambiki waku ni araigua nyimbo icio ru ni guthonga hari hindi urathire turakwaga ningi tutiraigua rwimbo kiruta ona rumwe ona turakuigua na maruga-ini hau twathomerwo mohoro niho tukwaria ndagika 2 nigetha riu ucoke witirihe na njira njega twambe twagarara itha tondu ni thaa thita mathaa ukimenyithio ni Petans Institute of Business Studies hongera form 4s ni undu wa gutoria miakena na kurikia exam Petans turakurumbuia na free guidance and counseling murutu etheme na mogwati mane thiini wa digital era ni turarumira mawatho mothe ma Ministry ya Health nigetha kwigita na COVID-19 no wiyandikithie in our digital platform *483*460# urumirire makinya intake no irathie na mbere tusherere Kiambu Petans Plaza Limuru wa Marima Building Thika Kihanya Building Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building kurigania na poster thimone 0707 490 390 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayo ka muingi ukireherwo ni Cooperative Bank salary account riu twathi kucemania ithuothe ri nona ni tukurehe haro tu ni tondu nguthambagia ngari haha ri twaigua hwi twaumira tuona andu ngari atumia ri haha twambagia kuga mutino ni very dangerous kuri andu aya ni ingikuria ndinyihitie twika wa gucoka mucii na ihenya umuthi bikibiki ri 150 urothaga ya mbathira na rate igana ta double uma wigiririku no shaba Igoti nene rĩarĩ na itũmi njiganu cia gũteanĩria cira wĩgiĩ BBI wakiri Nelson Habi kuga na kĩbi gĩtũra gũkindĩrwo nĩ igoti gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria Communication of Kenya. Ĩrĩkĩtie kwĩhanda Munyuge maya nĩ mohoro ma thaa na nĩ cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina mawakiri arĩa mararegana na gũcokio gũcokio riko gwa cira wa BBI rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrekereria itũmi ciao
cia kuregana na guthie na mbere kwa mutaratara wa BBI magitongorio ni mutongoria wa kiama kia mawakili nikio LSK Nelson Havi. Mawakili acio maugite ati igoti nene ni riari na itumi njiganu cia guteaneria cira ucio kumana na kwagarara kwa mitaratara etiganite ya kiwatho. Havi augite ati honge ciothe igutongora kana honge ciothe ingitungata na wihotori gutirabatarania maugaruku o mothe ma watho wa gatiba. The solution does not merely lie in constitutional and legislative changes. The culture of impunity in Kenya needs a fix too. The relevant law enforcement institutions also need to do their jobs properly. IBC must do its job. Parliament must do its job. We have done our job here. My lords, let the court do its job. I plead with you most fervently. yao na uria wari senator wa county ya Murang'a Kebio Gitura niwe uguthie na mbere gutungata ta muikariri wa bodi ya ruhonge rwa Communication Authority of Kenya. Gitura arugametio giturwa-ini kiu ni igoti thutha wa kana akidiretwo giturwa-ini kiu ni igoti thutha wa igoti ria Labour guteaniria cira wa Mukenya Benedict Kafugi uria weriga kurekereria cira ucio igoti-ini akiuga ati acagurirwo mugaru na watho. Gitura amurirwo ni mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta mweri wa 3 mwaka uyu. Hau gabere ari muikariri wa ruhonge rwa KEMSA kamuiria ya ciiko cia ngukumio gututhuka. Na muthia maabitha a thirikari ya kaunti ya Narok kunyitaniri na maabitha a ugiteri riu marahinyiririo kunyitanira na arimi a waru kuhukia brokers wendia-ini ucio wa waru aria makoretwo makiagagia arimi a waru mwena ucio wa Narok toria raithiranirio ni mwandikitwo wa mohoro mwena ucio Mugure wa Nguge agitiriha mohoro maya ma thaa thita cia meraho. Arimi aya aria mathiete na mbere gukaya makiuga no mahinyiririkiire kuona brokers no mathiete na mbere kugura waru na makunia mekirire mukana kwa sababu hii kilo ingine ambayo tunaambiwa kata 4 kata 3 kata woga nyoka bila sumu, hiyo kitu imetusumbua na imetuletea hasara. Riu mahoete thirikari gukurira aguria ya maitho makiuga ni makoretwo makimahenia na ohokuria maabitha ugitiri gukoragwo mari cemba nyambo-ini makiuga mwe wao angioerwo makinya mahiu ma watho aria angi maya gwitigira guthie na mbere kumahinyiriria. Wasimame kwa strict kuangalia hawa watu kwa sababu wanaweka hapa kwa mlango kilo 50. Huko nyuma ya gari stake ya kwanza na ya pili na ya tatu wanaweka kilo 100 na zaidi. Kwa hivyo watu ya baria waangalie kwa sababu tunanyanyaswa, wakisimamia ama wapeleke gari moja tu ihakikishwe imefikishwa kotini, hiyo biashara yoyote itakuwa imeisha na tutapona tukua wakulima. Ni watho wambikirwo mwaka wa 2019 uria utanyitwo gukorwo giteithura arimi a waru kumana na brokers uria wathiririe waru kuguragwo na makunia ma kilo 50 na wothe ungiagarara watho uyu agiriire kuhurwo faini ya shilingi 500 kana kioho kia miaka 3. Kipimo ya viazi ambaye inakubalika kuuzwa ni kilo 50 peke yake, na ule ambaye atathubutu kuvunja hiyo sheria atapigwa fine kotini ya shilingi 1500 ama miaka 3 gerezani ama yote mbili. Kameme kayuka muingi 101.3 kaunti ya Narok jetagwo Mugure wa Ngugi. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi wareherwo ni Cooperative Bank salary account. Hingura salary account umuthi na Cooperative Bank ukenere mawega ta kugia na mweke wa gwitia roni na thimu yaku no waginyagia 500,000 na ningi ukaheo mweke wa gwitia roni rwaku kiumbe no waginyagia milioni 4 noria ungiriha na miaka 7. Kuhingura account ugubatara gibande giaku original na ni free. Wikinye ruhonge-ini orwothe rwa Cooperative Bank kana hure thimu 0703027000 uhingure Cooperative salary account umuthi witie roni uheo hau thimu-ini yaku. Cooperative Bank, we are you.
Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayuka mũingĩ. Na tugagucokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ Kameme-inĩ we wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. SMS nĩ nyingĩ mũno makĩria ma mũno. Nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo wa Irene Rock jogwa trench coat kwina inia Ben Gethae ainio the meme taboini nĩ ngatho kĩgondu PPB na ũgĩithirie share Evangelist Ruse wa Gojiri. Harĩ na mekanika wĩtagwo Jehia onake araiga mitambo-inĩ nĩ ngũgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩka. Nĩ ngatho tũrenda gũtiriha na Dennis Mutara nĩwe njorua itũ ya kothi na nĩ mũini wega tũ nĩ ndĩrona me Elizabeth Kang'ethe kũrĩa London acio me Kameme-inĩ ngona angĩ me kũrĩa gwĩtagwo Baghdad hakigathirwa wote wako mitamboni. Mekaniki wĩtagwo Jehia ũkoragwo harĩa Ngara aranjĩra atĩ hĩndĩ aslapire mũtumia wake akĩmwĩra ume TV-inĩ tondũ atĩ mũtumia wake atindaga arorete nyĩmbo ciake akaria mũthuri wake mbona ukwangi smart uvangi smart kama Mutara. Ndagĩrĩire kũmũhũra. Ũcio nĩwe ndeno tũĩ. Nĩ ngũkũrĩtie kĩũria Mutara hĩndĩ tũtakũigua nyĩmbo tondũ mũini normally nĩ ũkũigua Beni nĩ aruta hena kaidia akaikara akaruta noguo nĩguo mũini ahiana othe mũthũngũtho nyĩmbo cia mataro nyĩmbo cia kĩgoco harĩ hĩndĩ umeenda chini ya maji kwĩragwo atĩ umeenda chini ya maji kidogo tũrarĩ o hamwe no nĩ ngoro-inĩ koguo no nĩ ndĩrokaga ngahũra ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ matanda gwĩtĩra nĩ kĩndũ itararĩ nakĩo ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ nĩ ndĩrokaga ngehũrĩra rwĩmbo haha auga atĩrĩ tũtirakĩonanaga rĩ tũtirakĩrĩ kĩrĩa ngoro-inĩ hamwe ngoro-inĩ hĩndĩ ĩyo ndaikara itainĩte rĩ reke njuge ona niĩ mwenyewe ndiĩ ndamenya gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ na ũndũ ũyũ nĩ ndĩũcokerete maita maingĩ mana ndinogaga nĩ gũcokera na nĩ hurũkangĩte tondũ ndĩna mĩaka 6 rĩu ngwĩciria itarĩ ndaruta album ĩrĩa nderutĩte nĩ ĩrĩa ĩtagwo atĩrĩ tũrĩ a Ngai andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũĩ no gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai ĩyo nĩyo ndainire ĩyo nĩyo ingĩta rĩu album ĩrĩa yakwa latest na nĩ latest ya mĩaka 6 rĩu nĩruo ũrarutire rĩu nĩruo ndĩrarutire 6 years ago na ndĩrarutire no igua nĩ mĩaka 6 na no igua rĩrĩ wega mũno atĩ andũ marĩũranagia warathimĩirwo kwa kĩrumba na no gũkũ kwa Ngai ndathimĩirwo tagũtha rĩngĩ andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũũ no gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai no tũkũrũhũra rũu atirĩ mbara hĩndĩ ĩyo nĩ kwandĩka ũtarandĩka kana kũrathiĩ atĩa kwandĩka nĩ ndĩrandĩka no nĩ ndirikanaga he rĩmwe itanona mũtino ũrĩa ndonire wa barabara no nĩ tũgũgĩkinya hau he rĩmwe ndambũkire studio maita ta matatũ o ndambũka studio mũndũ ũrĩa ndenda gũthiĩ kũrekodera gwake akanjĩra nĩ mũrwaru na nĩma nĩ kũrwara o ndambũka studio hagakorwo na kĩremithia o ndambũka studio gwakorwo na kĩremithia ngĩona ũndũ ũcio ti wa kawaida na ngĩhoya Ngai mũno ngĩona ti wa kawaida tondũ niĩ ona njikarĩte mũno ingĩkaina njikaraga kĩndũ mĩaka 2 ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ njikarĩte nona rĩu ĩno nĩ mĩaka 6 ngĩũria Ngai gĩtũmi kĩu nĩ kĩrĩkũ ngĩona either gũkorwo nĩ maũndũ marĩa makoraga mũndũ ma kawaida kana nĩ mũndũ ũkĩiguĩte ũiru ageka ũndũ akahihi agakĩnjoha na njĩra ta icio nĩgetha hihi ndigakĩine kana nĩ mũndũ ũtakĩnirio nĩ mũrũri wakwa ngĩambĩrĩria gwĩcũrania o ta mũndũ wa thĩ ũndũ wĩna thakame rĩu hau nĩho ingĩigua atĩ niĩ ndaririe na Ngai mũno ngĩmwĩra nĩ ngwenda kũina itanathiĩ studio nĩguo ndonire accident mweri wa 8 mweri 8 ngĩũka Nairobi ndonire accident harĩa wahĩtũka Keno ũgĩikũrũka na Mũrang'a hau karigũ-inĩ hau kĩanda nĩho ndoneire mũtino rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo mbara yambĩrĩria ũguo kũnjũrĩtie nĩkĩo gĩatũmĩte ngiri ũguo nĩguo mbara yambĩrĩria ngĩgĩa na moritũ maingĩ mũno nĩ niĩ ũyũ nĩ ndona accident citani nake nĩ acoka nĩ agerera gacĩra kangĩ enawe bampa ena niĩ bampa hĩndĩ ĩyo na moritũ mau magĩgĩthiĩ maingĩhĩte in fact ona
Gwĩciria no aiguire andũ arĩa mokaga kũnyona gwitũ gĩcagi. Mokaga tũkahoya nao, tũgakenanĩra nao. Na ndũramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Niĩ ndiũĩ. Niĩ nĩ wakorwo wĩ nduma-inĩ. Wĩ nduma-inĩ ndũramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ndũramenya rũciũ gwakĩa ũgakorwo ũgĩciria atĩa kana ũgeka atĩa. Ndona gũkĩhana ũguo nĩndĩragĩtoborire. Ona kũhana ũguo magerio mau mothe ma caitani. Na njokerie mafanzi makwa ngatho mũno itanariganĩrwo tondũ nĩ manyitĩrĩra mũno. Ta rĩu gĩcagi marokaga kũu no ũngĩraugire nĩ gwa president kana nĩ kwa MP fulani kana kwa mũnene fulani. Na njokerie nginya aini ngatho Gĩthae Sir James mũndũ ũgwĩtwo Solomon Ng'ang'a mũthĩ wa Njoroge Shiro wa GP Royce Kim na ini aya angĩ ona aya mareyũkĩrĩria aya mokĩte na mũrurumo Samina aya mokĩte na mũrumo mũnene nĩ mokire gwitũ gĩcagi na makanyũmĩrĩria tũkahoya nao o nginya rĩrĩa ndĩrahotire kuma gĩcagi. Kĩrĩa kĩagirĩtie nyambe nyume gĩcagi nĩ gĩtũmi kĩmwe. Ndona mũtino nderire andũ ndĩ gĩcagi gwitũ. Rĩu andũ aingĩ manyitire ndĩ gĩcagi Murang'a. Na rĩu kũu nĩkuo andũ mokaga kũnyona. Na haragĩkinya handũ ndĩrakiuma na ndĩraumĩra. O toguo rĩu wanyona. Akona rĩu wĩ ũkĩrĩ mwega mũno. Rĩu kĩrĩ sete. Ũkĩrĩ actually wĩ sete warĩkia ngei. Rĩu koguo rĩu ngoretwo rĩu nĩ ndĩ na meciria ma gũthiĩ studio. Na ngoretwo ngĩra Ngai andongorie nĩgetha hote ona gũkenia mafanzi makwa na kũmomĩrĩria. Ta Njorua ũguo ũnjĩtĩte haha ta Njorua. Niĩ no njuge maũndũ marĩa ngereire. Nĩ ndĩrandecabu gwĩtwo ũguo. Korwo nĩ ngerenwa ĩraheanwo. True. Korwo nĩ ngerenwa ĩraheanwo ya Njorua no heo. Nĩ ndĩrandecabu kũheo ngerenwa ĩyo. Harĩ kĩũria njĩrirwo ndĩrandĩkĩrwo mũno ndikage gũkũria nĩgetha tũhinge. Na Njorua yakothi ona kĩgua nĩ Njorua nĩ twaiguaga maũndũ marĩa hetũkĩire kuma harĩa gũthoma kuma matunda kuma karoti kũniara kuma rĩu ndege nĩ yomboka ningĩ nĩ thire yaingĩra kũrĩa matu-inĩ ya Ganjĩra. Uma kũrĩa gĩcagi tondũ nĩ tũkũrorera nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere na social media na maũndũ macio nĩ mathirĩte na matikĩagaga. Gwatuĩkire nĩ wathire thibitarĩ warĩ mũrwaru nĩ ma warĩ mũrwaru nĩgetha rĩu tũhinge. Ndarĩ na depression. Oh my. Ndĩrathire ndĩraikara handũ ndĩhingĩrĩte mĩeri ta 3. Ũkĩrigitwo. Nĩ hakuhĩ na nĩ hakuhĩ na ngĩrigitwo. Na kwarĩrio. Rĩu no mĩeri kũu kwĩna counseling ũrerwo tiga kwĩmena tiga kuona ta kwĩna ndawa ta kwĩna thĩna Ngai nĩ okaga. Rĩu makansera mau magakĩnyũmĩrĩria mũno. Na rĩu nĩ ũyũ. Nĩ niĩ ũyũ rĩu. Ndarĩkia kuma kũu ndĩraumire ndĩ mũndũ mwega. Mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ndĩragĩire kĩĩrĩgĩrĩro o hamwe ngĩhoyaga Ngai. Rĩu koguo ingiuga mũndũ wothe wĩna thĩna ũrahĩtũkĩra thĩna nĩ atige kũmaka. Ũhoro wothe wĩ harĩa maru-inĩ. Na haro icio citiagaga. Mbara itiagaga. Rĩu andũ nĩ marĩtie maũndũ maingĩ mũno makwa. Makauga ũcio nĩ njohi. Nĩ njohi nĩanyuire njohi. Nĩ wanyuaga. Kana no gũkĩigua ũguo. Nĩ maũndũ matikĩagaga. Reke njuge andũ matingĩaga wa kwaria. Tondũ keragwo kanua ke mata gatiagaga wa kuuga. Gatiagaga actually. No rĩu ona marĩkia kwaria othe othe mararia. Igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ona he mũndũ waririe ũru mũno by the way. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩraikara ngĩũcokeraga ndetwo handũ. He mũndũ waugire na nĩ kuuga ũru. He mũndũ waugire mũndũ ũcio nĩ mũrekie nĩ Ngai. Nĩ mũrekererie nĩ Ngai. Na tũtingĩ-involve na maũndũ make. Twahota kũhũrwo nũ? Nĩ Ngai. Mũndũ wa kwaria mĩario ta ĩyo na aratũra thĩ ĩno tũratũra rĩ. Nĩ ũkuona mĩario ta ĩ mĩega. Ũcio no kũmwĩra Ngai amũrathime na muohere. Na tondũ aratũra thĩ ĩno tũtũraga rĩ. Ndikuga eterere nĩ akona ũrĩa Ngai egwĩka. No mwena wakwa no ndĩmwĩre eterere one ũrĩa Ngai egwĩka. No mwena wake mũkirĩra ki andĩrũ na Ngai. Tondũ ciugo imwe ta icio ikĩhĩtũka matũ-inĩ ma andũ ti njega. Especially rĩrĩa mũndũ hatĩka-inĩ tũguo ndĩrarĩ hatĩka-inĩ. Gũcoka kũigua mũndũ akĩaria mĩario ta ĩyo rĩ. Ti kũhĩri rĩu kwambĩrĩria ningĩ gũtarania meciria maingĩ nĩkĩ gĩgĩtũma mũndũ ta ũcio ũguo. No niĩ hamwe na ũguo wa kĩrumba niĩ ndingĩtuma mũndũ thũ. Aca. Tondũ Ngai nĩwe wahonokirie mũtino-inĩ ũcio wa barabara rĩ. Andũ mokaga makona ngari ĩyo harĩa maragwa makoria mũndũ ũyũ mathiko nĩ marĩ. Kana mũndũ ũyũ e muoyo. Tondũ aini nĩ mageragera hau maragwa makĩonaga ngari ĩyo. Na makauga makerwo nĩ borithi mũndũ ũyũ makera borithi
mundu we muoyo ona niwe twathie kuona kwa waragotha ketheri kugotha riu cokete ukaigua mundu akeria mĩario mĩũru acio tũmatigagira Ngai riu acio tũmatigagira na gutiagaga ũguo niguo wow ũkũrĩkia na kuga atĩa Dennis ngũrĩkia na kuga twĩhoke Ngai mũndũ wothe ehoke Ngai kana ũrutaga wĩra wa nyũmba kana ũrutaga wĩra wa shamba kana wĩ mũini mũndũ wothe mũhinyĩrĩrĩku twĩhoke Ngai na Ngai nĩ acokagia mahoya ũguo nĩguo ingiuga wow tũgũthe rwĩmbo rĩu nĩguo Nando agima na ciana tigana nando kĩarĩ kĩmera kĩa ũru tigana nando usare mĩirwo nĩ andũ aya tigana nando akĩũrithia mathani thĩ ĩkũrakara tigana nando akĩũrithia mathani thĩ ĩkũrakara tigana nando tigana nando aya nĩ aritũ tigana nando njondo-inĩ tigana nando aya nĩ aritũ tigana nando kiuga nĩ ũratairwo tigana nando magũcambia makiugaga tigana nando nĩwe igĩrĩire ngombo tigana nando handũ ha makũiguĩre tha tigana nando na gũkwanĩka no Ngai mbere nĩ ũkũrirũka tigana nando na gũkwanĩka no Ngai mbere nĩ ũkũrirũka tigana nando wakĩruma ndũ-inĩ tigana nando aya nĩ aritũ tigana nando tigana nando aya nĩ aritũ tigana nando 1 2 3 hiyo sasa one of my favorite songs shia ikombe rĩa Ngai igua rĩu rĩu na mũndũ akĩmũbana moko nĩkĩngĩ kĩenda gwake njage kĩndũ gĩothe kĩrĩa nyonaga aigire kĩgĩe na mũndũ akĩmũbana moko nĩkĩngĩ kĩenda gwake njage ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ mathano gwĩtĩkia nĩ kĩndũ itara rĩna kĩo ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩ igũrũ mathano gwĩtĩkia wapi nduru DJ Muthoni in the mix ingĩrwo maũndũ ngoro yakwa thũke na yage gĩkeno nayũrwo nĩ thayũ ndimakaga tondũ ndĩna mũndũ tari ndĩna mwendwa wakwa ũtũire matu-inĩ mũteteri wakwa nĩ Mwathani Ngai we nowe ũngĩmenya ndeto ciothe ciama mũteteri wakwa nĩ Mwathani Ngai we nowe ũngĩmenya mau nĩ maheni ndanona makĩhumba ngerirĩria kwĩhumba rĩu ndĩna mwĩhoko Jehova nĩ kũhumba ngona makĩrĩa wega ningĩrirĩria kũrĩa Ngai akanyũmĩrĩria mũthĩ wakwa nĩ ũroka ngona makĩrĩa wega ningĩrirĩria kũrĩa Ngai akanyũmĩrĩria mũthĩ wakwa nĩ ũroka ingĩconoka ngiuga Jehova wĩ mũtugi na ningĩ wĩ mũigua tha na ndũrĩ thome ũtoĩ ingĩcoka ngiuga
Hallelujah. Wehoka mwathani umwiregerere andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Wehoka mwathani umwiregerere andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai andu marituonaga. Igo mwanake. Kango tabie mwana. Tutoragio ni Ngai ni tha ciake itutoragia iguthinga muno Ngai wa Israeli ucio niwe uturomboyagia. Tutoragio ni Ngai ni tha ciake itutoragia iguthinga muno Ngai wa Israeli ucio niwe uturomboyagia. Ukwagira ukwagira ni undu wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli. Maundu matiethuka twehoka Ngai utari uiru. Ukwagira ukwagira ni undu wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli. Maundu matiethuka twehoka Ngai utari uiru. Turenda gukuingata studio riu. Au tunarugana. Riu twakigia hinya. Aria makoreaga ni makareo ni Jehova waigire ni mekurindoro. Aria makoreaga ni makareo ni Jehova waigire ni mekurindoro. Ni Jehova Ngai, ni Jehova Ngai aya igata igwai ni mekurindoro. Ni Jehova Ngai, ni Jehova Ngai aya igata igwai ni mekurindoro. Aria magotaga na matago ni Jehova waigire ni mekurindoro. Na aria magotaga na matago ni Jehova waigire ni mekurindoro. Ni Jehova Ngai, ni Jehova Ngai aya igata igwai ni mekurindoro. Ni Jehova Ngai, ni Jehova Ngai aya igata igwai ni mekurindoro. Hallelujah. Amen. Thank you. God bless you so much. Kathi na mbere na gukurathima na gutongoria na gukuhitha katikagĩa na ngomo gũkũhutia na thutha ithuĩ tũrĩ a Ngai. Twanja hau ha njegeke ũikarage njegeke-inĩ ya baba. Njegeke-inĩ ya baba kwanja hau njegeke-inĩ ya baba. Thank you so much Yuma Njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa TBT. Tukamba tuikirie tucokererie twina kibeti guku mbeca itarahutĩka ngiri urekĩra haha 290 na arĩa angĩ 300 tathi harĩa thimũ-inĩ yaku kamũira tũkinyĩte ikinya rĩu rĩngĩ ta we Mopawa nĩ njũĩ ndũrĩ kĩndũ ũranjĩra wagũraga matunda ha mũtara wagũraga 69 again 407 21 69 account ni Kameme amount ni shilingi 100 cokera wega kahora 407 21 69 mundu tanya na no ngakajokera ringi rimwe business number ni 407 21 69 account urekira ritwa Kameme shilingi igana rimwe nicio wetio amount gwikira handu hariku wetere tukuringithirie thimu tuigue kana mbeca cieka atia aria twahurira he mundu gwitwo James bado he mbeca ciaku itigarite niguo rute mbeca icio nigetha cingire mbeca ciothe mbeca bari iria warikia kwihotanira aria mamomorire keiko kiari kirumu Ngai araiga igwa iye ne mekuri
koridoro aria mahurire biashara ya reno gaya igata itwai neme koridoro aria maguthireire kondo gateirike gaya igata itwai neme koridoro gaya igata itwai neme koridoro. Alright. Turenda kuigua muhotani uria riu ugurindurirwo kibeti. Kiarindurwo rimwe. Igwe kibeti giki kia ngiri karondo ngiri magana. Na nĩ mũthĩ nĩ mweri wanjie mweri wega ũyũ wa July. Na ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku. Ĩni na ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku. Business number nĩ ũrekĩra 407 ũgekĩra 2169 407 2169 account ũgekĩra rĩtwa Kameme ũgatũma ciringi 100 tuone maũndũ megũikara. No ũringe ngiri magana matatũ kana ũringe ngiri magana merĩ ma mĩrongo kenda. No igua Dennis araiga oranjera mwathi ya nginya kuina Uganda. Ithuĩ tũinĩte twĩna Dennis Uganda rĩ. No imagine MC Uganda. Na Dennis mũtara nake nĩ rwĩmbo haha. Dan. Hello. Nĩ Dan ũcio? Kũiana atĩa baba? Ndĩ mwega nĩ kũririkanwo. No. Nĩ mwathani ndagĩũkĩra nĩ ithuĩ tũkĩraga. Mwathani nĩ akũririkanĩte? Nĩ akandirikana ũguo rĩu ndagĩũkĩra tarĩ angĩ. Rĩu we wĩ mwena ũrĩkũ ũcio nĩwe Ngai tũgũtũũrĩra? Rĩu wĩ mwena ũrĩkũ Dani? Rĩu niĩ nyumĩte na gũkũ gwĩtagwo Ukunda. Haya. Ũgĩra maembe. Haya, Ukunda ya Mombatha? Ndũke rĩu nĩ mũtwarithia wake o rĩu no kũrĩa ũrĩrwo. Kũrĩa ũrĩrwo nĩ gwathwo wathagwo. Nĩ gwathwo. Very good. Na kũu tondũ we nĩ ũkĩmenyete matunda na kũrĩa makiumaga ona kũrĩa ikamba-inĩ. Nĩ gũcoka ngũnyitithanie na guka witũ. Tondũ nake nĩ marĩ tũmaembe tũrĩa twega biũ twa kũrĩa Macakũ. Rĩu twa Macakũ tũtingĩũka gũkũ tũrarehe. Tondũ marenda meho metagwo ngoe. Kũu marenda ngoe? Marenda ngoe ya juici. Nĩ tũratwara kũrĩa Baba Ndogo kwa juici. Ithuĩ nĩ twakĩona ũru twĩna guka witũ worire. Nĩ makĩembe makĩnyua macio maretwo ma ngoe. Rĩu marauma kũrĩa gwĩtagwo Ukunda Mombatha. Kana kũrĩa Hora. Hora nĩ ndona kũrĩa rũgongo Hora kũrĩa hakuhĩ na Garissa kũrĩa rũgongo. Very good. Rĩu nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo? Nĩ kwandĩkwo ndĩ mũruti wa wĩra wa mũndũ. Very good. No ndaga kũkĩanjĩrĩrio nawe to ũkĩhingũre gĩtuka kĩa juici ũgĩthiĩ kũrũma marĩ onawe ũgagĩkorwo na kapikapu wa kombora wanjĩrĩrie handũ ũrĩcungagĩra andũ juici. Na ningĩ cio ũtindũ tũrangĩandĩkĩtwo. Nĩ ona wandĩkwo thi na mbere no ũkorwo na handũ haku. Rĩu ũkuona atĩ he kaũndũ ũgũkĩgeretie nĩ ũramenya ũraria naũ? Rĩu ndigamba kũmenya wega tondũ no ndamba kuona namba ndiramĩmenya. Namba ndũramĩona? Yoka ngĩrĩa ĩta private. Ndamba gũthitũka ndĩgagĩkorwo nĩ gathirĩ ndĩrarandũrwo. No ndakĩhe hinya. Ndakiuga ndĩmĩoye ũrĩa kũrĩ gĩthiĩ rĩ. Mũthuri nĩ wa kwĩyũmia. Na nĩ ngarigia thĩ. Atĩrĩrĩ. Ndũrenda gũkatigwo na cabi ũhinge gũkũ ũrore nĩ ya matigara? Ndakũria atĩrĩrĩ. Ndarũgama. Ũigatiga ũkarigia thĩ. Ndũrenda gũgatigwo na cabi gũkũ ũkĩrora kana gwĩ tũcui twatigara? Rĩu hau nĩ mũbango wa Mwathani. Ũcio nĩ mũbango wa Ngai. Tũtingĩbangĩra. He kaũndũ ũkũgeretie kũndũ? He handũ njikagia kanyamũ rĩrĩa ndatũmĩrwo kamairĩnji. Ũrĩhagwo na mairĩnji? Tondũ cia kũrĩa ciĩtagwo kamairĩnji. Cia kũrĩa cikamairĩnji. Karega gũikio kararĩra. Ũi mwana wa mũtumia. Na rĩu ũgũikĩtie kũ kanyamũ? Ũikĩte Kameme. Haya, koguo nĩ ũrathikĩrĩria Kameme mwĩ Ukunda? Nĩ kanyitaga. Very good. No gathiaga gakĩũraga rĩu nĩ harĩa mũndũ athiaga akĩgeragia.
nĩ tũkũrora no rĩngĩ wĩ bara no gathi gakĩhiana koguo no nĩ tũkwĩra mũnene witũ hena cambĩki wa Ukunda ũroiga atĩ nĩ ũracũnga tigana nao nĩ mamenyerie kwarĩria mũndũ gĩthweri ataraigua rĩu aremwo nĩ gũcokia rĩu ũcio nĩguo thĩna akona to taramenya tũracũnga aragĩria mũndũ gĩthweri kĩngĩ ũtoĩ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo we wĩiguire nĩ agũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩyo karathi gakĩũraga Kameme ona no kone athi ngĩthikagĩrĩria hanini rĩu ndamba gũkahoria ũgũthikagĩrĩria ngũiguaga mũtara ũkĩigua ũrĩa karoti ciake ciairire no ũrĩa mũtumia endete kũhũrwo nĩ kuga atĩrĩ atĩ nĩ mũthaka atĩ mũthuri ekĩrageta mũtara atĩ boy nĩ smart no hakĩrĩ o kaũndũ wathoma ndagĩthoma no rĩu ramĩa andũ matikĩigananaga no korwo we nĩarakĩhota kũgũra tũu twa goro rĩu we wathi wehũra gĩkonduraĩ akona tarĩ kũrigwo ndakĩmũbuta ũgũthi nakĩo wiki ng'ima ũtacenjetie rĩu ũrutaga kĩoma tondũ rĩu waigua nĩ kĩoma taibati nĩ gĩko nĩ gĩko no rĩu ũgagĩcenjia tondũ ndũgĩkua ciothe nyingĩ ta wathama koguo we wathoma mũndũ ekĩre kĩrĩa nakĩo ndege ciathere ũrĩa ĩrathera we gĩkondiraĩ we ũthuri okĩga gĩkuĩrĩrie kĩa mũtara tondũ ũngĩkĩgũra ĩ njũru we wonete nĩ njega wakinya mũciĩ ũkerwo nĩ njũru na ũguo anga nĩguo atumia mahianai na akĩmwĩra agũre nyingĩ ũgagĩkora rĩu nyingĩ mbeca iria aragwĩtia ndũrona rĩu niĩ ndĩrenda gũkũhingũrĩra oiga ũkwenda kũhingũra nawe nduka ya matunda kana kabikabu kabikabu wambe wĩhuhĩrĩrie ũkĩona ũgataka bikabu wĩhuhĩrĩrie rĩ nĩonaga onakorwo no kega no tũbikabu twa matunda ona ndũrabatara atĩ kerũ ti kerũ tondũ ũguo nako rĩu ũrĩthie bata nĩ gakinye ona Corobox ona ngari ĩrĩa ĩtagwo Probox ona Probox nĩ njega nĩ rĩu nĩ ndĩrenda gũkũhangĩra kwanza rĩu nĩ kũnjĩra kwanza wĩ Ukunda South Coast o kũrĩa kĩenda kũndũ kũnene ũrĩ kũndũ rori ĩraringana ferĩ ĩgakuo ta imagine no kamenyerera harĩa ferĩ-inĩ ma hau mũndũ nĩamenyagĩrĩra no rĩu ya gũkararia rĩ karũgama na ihiga ũkamanyua nĩ rĩu kĩrori no kĩrege kwambata mũndũ ndakwamba kwanja kũmenya kana kĩna maguta maiganu nĩgĩthiaga kwambata magacoka itangi thutha gĩkagucia heho kĩa kwambata nĩ kũmanyua nĩ kũmanyua tondũ kĩendaga mũrango ndũkahinge biũ aba ũkĩrũge ũkĩgũthwo nĩ mũrango andũ a kũmanyua na rĩu wamenya ithuĩ gũthambĩra tũtikĩũĩ niĩ ndikwenda ũmanyue Ngai nĩakũmũgitĩra na arĩa othe marakĩra ndaraca ta icio Ngai akamagitĩra nĩtũrokia ngatho wambaga kũmwĩra mwathani kĩrori tondũ nĩgĩetĩkĩra kũruruma kũu kũngĩ nĩwe ndatigĩra tondũ atĩ ũroiga gĩthiaga ũkĩambata maguta magacoka nda nĩ magacoka tondũ itangi-inĩ inene na rĩngĩ nĩ macokire na haha thutha rĩu kabaigũ gakaga kũgucia na nĩ ũyũ ũkwĩrĩtwo wĩkĩre 3,000 wekĩra 2,000 no tũtingĩkĩenda mamenya kinye we no ũmenya harĩa ekagĩria tawa nĩ ũmenya harĩa ekũrĩkĩria wenda ũgakorwo wĩna ngĩnji na wĩna kamũtĩ wona ta ngĩnji ĩrakũhenio ũkarikia kamũtĩ ũkona kameho niĩ nĩ ndĩrenda gũgwĩkĩrĩra 300 thimũ-inĩ yaku ĩno ekĩrwo icio no kũhora ndĩrĩ yandinyita ĩngĩingĩra icio no ĩkĩrirwo canja-inĩ tondũ iria nyingĩ ũrĩ wekĩrĩrwo nĩ cigana ndũngĩtũmĩrwo ta icio rĩu nyingĩ nĩ ekuona nyingĩ rĩu ona mũcara ndũgĩkinyĩte hau mũcara tondũ waku nĩ mbeca cigana baba ahota kũgweta mamake aca no nĩ ithiaga kũu mothe na mbeca icio aca andũ matikũmaka haha tũrakĩrwo twĩihũrie ndũraigua mũtara ũrĩa twĩra nĩguo arauga tondũ nĩ ramĩa kaingĩ itiũkaga kĩothe ona nĩ wamba ũikĩrio ta 5 ũkerwo nĩ kũũru mũno Ngai na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra nĩ mũcara nĩ rĩu wacoka rĩngĩ ũkorwo ningĩ nĩ 2 rĩu igakinya iria wandĩkĩirwo rĩngĩ 15 ka 17 rĩ ũkoragwo ũhũthĩrĩte kũingĩ ta cio kĩũria kaĩ hathire atĩa ũkĩrandũra
Kira ndora na gwa ikwa riu ri ugikeno garu agani ukiiga ngari ru akana nyingi handu ho kihige ri ucoke kwanyu gicagi ucoke kwanyu gicagi ri kwanyu niko nago kuthika mareke ngwire athuri uria monaga mona uhoro na ngai na rio no ngathu matereba ni meihuragia muno ciugo iria ciaragio ni matereba takiri cia kawaida ndereba ngane muhodaga kwihuria kwihuria tari kindu no na mundu wiihuragia tari kindu no rume muingi no wirwo te ni ndereba na maganga tuthiaga uguo mundu athiaga ika owe nduri na tani ugikira mwana uyu ungigite ona tiga no thoni ri angiambaga gukiruta igathie tari ndugagikue mundu urihwo au nyingi ni ugukimenyira ndugagikue nyingi magutuire ori uni aguvutwo uni aguvutwo mutitigarira kunya gukua abatu mako wambe kuigua ati ni acenjirie atuika nyau bakwaja acio ru bekuona acio muthemba ucio matiendaga gukuo wa tondu uyo kwaja ta kuona nyingi agia gutuika indo ingi guku na no rori ungikirekia ugikiona mundu ni ega ruratuika nyau na ni mukwaragia niki kugirie gwe ege waika no kuma wathi Mombasa uri wona mundu ucenjetie ndona one weiguaga ndiuga ni macenjagia no nyingenda kana ukamuona agiikarite thi ukirora maguru ena macini riu nuona kindu kiu no gikumakie muno ndungiakuharagana ndungiaga kumikia rũĩ rikoni rĩu aratheka no reke ngĩgwĩre kaba rĩu aratheka no raiga atĩ ũrandũraga mbeca na kirendeti oya mũigana wa kĩrĩa ũrĩhagwo ũrandũraga na mũigana wa kĩrĩa ũrĩhagwo nĩ ndĩrenda ũrore thimũ yaku nigetha tukurekereria utware maembe matanatomboka nigetha unjire kana ni wina mbeca urona unjire urona 300,000 kana urona 1,000 ndu riu ni wewe na thimu yaku amba kuigua kagamba ingirwa ndona 150 ndamba kuona tari mundu wahitia kindu takiri wanyita ki hamwe no ukiambe kurigwo no uyu wakihitia kahe mundu waguruka agie nyingi ukuhurira na ukirorera ugakirora kabalansi haria tondu ndikiuma kindu uma na mbeca cigana wageria na igana riaku utigirwo naki ona uma na point icio kana ithendi twendi inde undu nyonire yandika ina point mwira mbeherie tunini undu nyonire yandika na point ndinamenya kana riu ni thendi kana ni riu ndinamenya to mundu endaga kumirora muno ndukigu na ukiri bara no ningi ndungikirugama kurora point hau na marori ni uria maruirwo ni thigari uguthi kurugama nyingi wone akumirira na kuu na ndu haya marori ni maruirwo ni thigari ndimenya ni kimekire wona gia thoko saga takina atia ni kurora maguru one kina ndoro riu no nginya mundu athia akihugaga mundu athia akiroraga taidi mira ciothe tondu warugama borithi no iriumira guo thigari wa mwe ukanjia riu guthondeka uria riu mugukiaria tondu riu akirugamia riu no nginya arikuria kiuria no kiuria giki ugucoka ucokie na kanua kana na guoko haria kuna kindu rimwe ni ukamwana kagutakire riu utakire ukimwira riu uria urikienda riu no kuona tondu nie ndikire kindu ri ndare turia ndarite ona thaici no niega no athii nginya one agũikia ona etano gakinyue cai kũringana na ũrĩa thura ĩrĩa ũkũruta kũringanaga na thura ĩrĩa ũkũmũrora nayo waruta thura wĩra nĩ ekuona ũyũ no akona kanyamu no rĩu akĩona nĩ manjinyairwo ma ũrĩa ihana rĩ nĩokaga kamba gũkũria kwani kuna shida agagũikia kĩndũ okone ukune tano ri ndugikirie madamu ta 10,000 madamu amwe no ri nigetha tuikirie ciothe tondu ndirenda gwikira 300,000 madamu amwe no riku ona na cingire 69 407 21 69 account ni Kameme amount ni ciringi 100 peke yake cokero wega business number ni uguthi thimu-ini yaku uthi haria thimu-ini yaku wone M-Pesa thie lipa na M-Pesa business number
407 21 69. Account. Kameme. Shilingi. Igana rimwe peke yake. Very good. Tuikerie. Tucokererie. Mabatha no akĩigua matunda marĩa marenda kũrĩa. Sawa Kadafi. Mareto kangoe. Kangoe nĩmo mararĩo. Na nĩguo kangoe rathi gũthĩo na kũu. Na ndĩronire Danka akĩũrũra haha. Arorũraga haha. Yamũgũrire haha akĩũrũra ndiũ kana nĩ mawimbi arethaga. Ndĩramuonire akĩũrũra haha. Handũ akindĩrio wĩra-inĩ Mambatha. Ndĩramũria Danka nĩwe ndona. Ndũrĩa andũ mena mask. Aramba arakira. Arona nĩ ndamenya we nĩwe Danka. Rĩu nĩguo arageithĩkire. Wĩra nĩ ũgakĩrũgama. Agĩkorwo haha na wĩra wĩ Mombatha. Agĩkorwo arorũra mawimbi. Kameme kayuka muigi ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ Meru 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Choco Primo. Kenera gĩkombe gĩa chocolate ĩthondeketwo na Choco Primo. Ũgĩe na ũrugarĩ mwĩrĩ no ũhote kũruta wĩra waku wa o mũthenya. Choco Primo yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Choco Primo, rich drinking chocolate kuma True Food. Dakika 90 zote anakwenda kagithini wa BetKing Premier League gashikite gushika kwa ihinda rĩa mbere timu cia Tusker na KCB maya kuonerwo tarĩa magathaka thĩinĩ wa Cup Champions League. Kiumia gĩkĩ nĩ mberi theri. Jumatano Ulinzi Stars magĩthaka na Tusker mwena wa Naikuru na KCB mathake na Nzoia Sugar gũkũ Nairobi. Kiumia Kakamega Homeboys manorane na Ulinzi Stars naguo Jumatatu Bandari FC magakĩharwo na Nairobi City Stars. Wĩgwatire ĩrĩa ndikũra na ciringi 999 wĩrorere mechi thĩinĩ wa BTV channel 172 kana channel 463 thĩinĩ wa Satellite Kit na ciringi 2699. Kamani Bay ni StarTimes. StarTimes, the home of BetKing Premier League. Ni urenda kugura ngari, buroti kana hihi mbeca cia biashara? Roots Credit Limited ni maraheana rũni rwa biashara na asset finance. Interest yao nĩ ya thĩ biũ na gũtirĩ marĩhi mahithe. Kĩrĩa ũrabatara no logbook yaku tu. Arimũ othe arĩa merungu rwa TSC onao nĩ arũmbũiye no woe mbeca baribari na ningĩ Roots Credit Limited nĩ manyitanĩire na kambuni itiganĩte gũkũhotithia kũgũra indo ta matangi, laptops, solar na bodaboda. Ũrabatara payslip yaku wona wa apply rũni mathaa 12 matingĩthira ũtatũmĩirwo. Wĩna ka emergency nĩ ũraheo mbeca kũgerera thimũ yaku. Ũhoro makĩria aranĩria na Roots Credit Limited kũhĩtũkĩra 7 Come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Haya wakimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba ndeka ũguo ndauga njoke tu nyuge gĩkombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai tondũ icio ingĩ ithatũ ndiraigua ta ndaigania na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ ndarigwo atĩrĩrĩ cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici thikũ ici nĩmenyete thiri ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea Eden Tea Eni aya akarira na tea estate ni wamenya kenje kĩoguo nina gĩkombe gĩkĩ kĩmwe thiĩ karĩme rĩu wakĩmani ona ndũgatindi ũkĩmaka kuwa na mbirika Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma karira na tea estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Wagwan, ya Jose ni King Kaka hapa. Mziki imeti tena sana. Fanya hivi, tukutane Bez usikize ngoma zangu zote. Dial *544*55# from any device ujibambe. Tukutane Bez, powered by Safaricom. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio mwekwe kugerera Kameme FM nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa Kameme kayũka mũingĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Jordan College of Technology Thika.
mwendo Yakimiraje Bebega yode Wenda mewukira Nasamuri Weni mwendo Nama Yukidawa Simon Riborita wo Jemima. Wareherwo ni Jordan College of Technology Thika we muciari wina mwana ureketie form 4 nyoretha kundu mwana waku agithomera kothi cia craft certificate na diploma uka Jordan College of Technology Thika athomithio ni nguthi kothi cia catering, journalism, electrical engineering, ICT, fashion and design, hair and beauty, business courses na igenyigi. Na warekia ugethero attachment. July, September intake nerathie na mbere. Ukathika main campus, Alisa Plaza, kwa Nkrumah Street, Kanohore Thimu, 0722-916-072. Jordan College of Technology. The leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. All right. Hena mashini yako hora nguo, hena mashini yako thambia gari, hena mashini yako ruga popcorns. Anako gari orageria wena kaleiro gaku. Na niguko kwa 333 uthi hara business number wikire 150 account number wikire namba cia kwitatu cia munyako coke onyitithanie na ritwa Kameme ucoke haho utume ciringi nenge ciringi kuma ciringi 10
Wongerera nginya ciringi 1000 hau gatagati-ini. Wetere mbeca cio kio guthoma itana ciringi 300. Very good. Thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka ithano. Ũkimenyithio nĩ Topaz Driving and Computer College atongoria na anyitite mĩbarĩ-inĩ ya COVID-19 na arĩa maigĩte mĩtaratara tũrendekithĩtio nĩ Ministry ya Health tondũ rũcio rwaku rwĩna bata naguo ũrutani wa ũtereba makagacĩrithia makĩria ũkahonge-inĩ cia Topaz ta Naikuru Town, Gilgil, Naivasha, Limuru, Wagigi, Ruaka, Kayole, Buruburu, Ruai na Utawala. Amukira Fufua Uchumi Special Offer ya 25% tuigatana na corona. Amukira otoge ya kutigethatu Vimone 0703 555 111 ne 0703 555 111 kana wadeke kiugo Topaz otome kure 0703 555 111 wegwatere ofeno Topaz Driving School and Computer College ya peperusha usalama wako barabarani. Besha ikire theru. Haya. Ucio. Mere karatu. Congratulations. Na ndagĩka ĩmwe tũigue kana mũthuri wa kũrĩa Ukunda. Icio ciĩkũraihu mũno tũtingĩenda kũigua atĩ. Baba nĩ ikinyire ciothe. Ĩni. Na thimũ ya ritũha. Thimũ ĩritũhire no rakera weka. Rĩu we wĩ mwega? Ndĩ mwega nĩkiuga atĩa ũngĩ. Onjorithia mbeca icio. Ngai akũrathime. Na ũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you mũno. God bless you. Otosh. Yatiwa. Otosh arajĩra atĩrĩrĩ. Na mũndũ ũtoĩ Otosh athikagĩrĩrie Milele FM. Ase Milele FM. Ũcio nĩwe kĩhenjo wa Milele FM. Ona nĩ kũroka studio aigua mbeca iria ciĩ gũkũ 300 na 290. Ati wewe ni nyinyi mlifungua rasmi. Otosh. Tukiwa hohehahe. Tukiwa tumeholololo. Nyinyi mlifanya nini? Ndio mlifungua rasmi. Tulizwa huko tukua kunaitwa ndio jogera indweke Kiswahili ndio tujitana na watoto. Huko kunaitwa KICC. Mimi na watoto. Na kina Jalas. Na kina sijui nani na nani. Na kina Chachiru mwenyewe. Tukaambiwa tuna kitu inaitwa live Churchill show. Kuchaka ni nini Otos? Lafa kiang'oacha. Kiang'oacha. Live industry. Ya Kenya hii mwenyewe. Ya Kenya Chachiru mwenyewe. Tukaigia. Ndio tukashikana na Utoshi kutoka hapo. Naye akaenda akakufuata. Sasa mimi nimemuita hapa. Kwa ajili niliona kitu yake iko social media. Alikuwa ameleta embarambaba. He was embarambamba. Embarrassed. Ati ulichekelea yeye. Okay, Jaber. Ukweli mmoja. Ukweli. Sema ukweli. That guy. Kabla ya kuanza muziki, nadhani alikuwa mchawi. For real. The things he does, ni ya uchawi. Wewe, mtu anapandilia ng'ombe ile style. Mtu anaruka juu ya mandisi anaanguka nayo. Mtu anaruka juu ya mama mzee unashtukia wanaanguka wote na mama. So si unajua event ya Jamhuri Day na zamani ilikuwa Kenyatta Day, siku hizi inaitwa Mashujaa. Siku hizi inapelekwa different counties. So ikakuwa ya last year inafanyiwa wapi? Kisii. Last year, yes. So
unatafuta entertainers wa hiyo area. Alafu kuna national figures kina Jua Kali, Eric Wainaina, hao ni national figures. But you look for people wa hiyo area pia wapate nafasi. Sembara Mamba alikuwa kwa list. Halafu presidential team ikaanza kuchunguza watu one by one. Ni nani tunapeleka kwa president? Wacha wagongane na ma-DVD ya Sembara Mamba, juu ya ng'ombe, juu ya nyumba, juu ya wakasema mama yangu mzazi. Uzuri tu gotire posho naga. Hakuna maharagwe imekanyagwa. Nikimudoke goroki. Mama. Lakini wewe ulimchekelea sana. Sini mundo wa simu. Macha kama wirachi bwana. Wewe usidum. Yatachi moro kama asanje kidum kabisa ni muguruki. Ni muguruki. Satan. Na unasa na ukiangalia akona alikuwa na kaurogi fulani, kaurogi mchawi yake kwanza alikuwa mchawi. Na ni wale usiku wa kukimbia uchi, alafu unatembea na moto, hiyo moto huwa inawekwa mbele. Inawekwa nyuma. Kwa nini nyuma? Si kwa mgongo. Teremka kidogo. Toka kwa kiuno, teremka kidogo. John Petan's Institute of Business Studies, Moshiari, adekizia mwana wako umothe PIBS, athomere, technical courses ta, hospitality management, hair and beauty, IT, business management, journalism, cabin crew na foreign languages. Nituraru mirira mawatho mothe ma Ministry of Health, kuegita na COVID-19, adekizia mwana wako in our digital platform, *483*460 hash oromerera makinya intake no irathie na mbere tusherere Kiambu Petans Plaza Limuru wa Marema Building Thika Kihanya Building Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building kurigania na poster thimone 0707 490 390 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ ukireherwo ni Cooperative Bank salary account. Riu twathi kucemania ithuothe ri nona ni tukurehe haro tu ni tondu guthambagia ngari haha ri twaigua hwi twaumira tuona andu ngari atumia ri ha twamberia kuga nditino ni very dangerous kuri andu aya ni ingikuria ndinyihitie twika wa gucoka mucii na ihenya umuthe bikibiki ri 150 urathaga ya mbethira na rate igana ta double uma weigiririku no shaba mutumia kuruithio kiahinya ni muthuriwe agiteithiririo ni nyanake kurerikana ni cia gikundi kia mungike na uria urari mwene demo ya Solai